Haya, ucio tagwo Prophet Maina wa OTC, rwimbo rũgarũ rwĩtagwo Jefitha. Rwimbo rũu nĩ rũratwambĩrĩria tabarĩra ya kera hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũgĩkũigua twĩna mũtungatĩri gũkũ ũkamenya nĩ tũkũhutia maũndũ megiĩ kanitha, no mũno makĩria tũrarora rĩrĩ ũigĩrĩrĩki kana responsibility ya kanitha harĩ gũtigĩra kũrĩ na ũtongoria mwega thirikari-inĩ, kana nĩ itemi rĩrĩkũ kanitha ũnyitaga harĩ gũshape ũteti wa bũrũri ũyũ. Na no turatanya ona Apostle Ndũra wa Rũingĩ nĩ gũkorwo agĩkinya nĩgetha tũteithanie kũmũrĩka hihi ũigĩrĩrĩki wa kanitha ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, na nĩ hihi kanitha kana nĩ ũthiaga ũgateithia arũmĩrĩri aguo njĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, tondũ nĩ kũririkana thutha ithurano cia mwaka wa 2022 kanitha nĩ wacokire thutha ũcio ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, ũkĩrwo atĩ nĩ werekeirie andũ kana arũmĩrĩri aguo kũrĩa hihi gũtakĩrĩ kwega kũringana na arĩa makoragwo makiuga, na nĩ twĩrĩga kuona na retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩra kanitha rita rĩrĩ mũtikae kũhĩngĩca andũ aya. Aca, inyuĩ rutai wĩra wa gũthondeka andũ aya na kũmaharĩria nĩgetha magakĩhota gũkinya na kuona ũthamaki wa matu-inĩ kana ũthamaki wa tene na tene, na nĩgetha naguo tetire mũtigĩre arĩa matetaga matirĩkane naguo, nĩgetha gũtikae kũgĩa na vested interest ici na andũ me kanitha-inĩ ũguo hihi magonywo mwena ũyũ nĩ ateti nao makagonya arũmĩrĩri ao na mwena ũyũ. Ũguo mau mothe nĩtũgũkorwo tũgĩcirĩra, na ona kĩgomano kĩrĩga gũkorwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kĩa Akorino kĩrehete kĩenji mũte mũno, nakĩo kĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tũrĩ na mũtungatĩri Maina wa OTC. Ĩndĩ mbere nene Gordon, rwakiona ũmũthĩ ndũgakĩhie okorwo nĩ ũmenyerete kwĩhia ũmenye twĩna mũtungatĩri ũmũthĩ kuma rĩrĩa njũkire haha rĩ ndatinda ũngĩtherio nginyagia thaa 4 kaba ũngĩtheria tondũ ũngĩaga gwĩtheria rĩ nĩ gũthũkia kĩgongo, na rĩu ĩno ti studio ĩno nĩ kanitha ũguo nĩkĩo twĩna mũtungatĩri gũkũ. No mbere nene reke ngwĩre atĩrĩrĩ, economy ũrĩa ikarĩte rĩ andũ no nginya makorwo na kĩndũ, na ningĩ rĩ ciana iracoka thukuru rũciũ ona ciambĩrĩirie ũmũthĩ, ũguo mũndũ ũtwarire mwana thukuru auga akirĩrĩrio nĩ agwetha tũbeca rĩ ndũkahũthĩre tũbeca tũu ũigĩte atĩ ũigĩte 5,000 ũrenda kũiganĩrĩria cia bithi atĩ ũcoke ũtuĩke nĩcio kũingĩra nacio gwa cheza. Tũrenda icio thire wagũra tũindo wagũra kamũtu watigi 200 watigi 300 rĩ icio ingĩra nacio harĩa ha *770 hash wahinya harĩa *770 na ngwĩra nyenda ngatwarana nao *770 hash wahinya okay ĩgũgũtwara o harĩa thĩinĩ gwa cheza. Warĩkia kũingĩra hau ũgũkora hena number 1 Cheza Vieta, number 2 Cheza Sports na number 3 ni Cheza Box. Haya kĩjokere no yakwa tondũ he handũ ndahinya yacoka ndenda kũmatwarithia ikinya gwa ikinya nĩgetha especially mũndũ ũtarĩ na thimũ ya kĩrĩa thimũ ya tachi arikane bata no thimũ ĩna button ndũrabatara internet. Na ningĩ rĩ ndũgatinde ũgĩthĩnĩka nĩ airtime atĩ wĩna airtime kana ndũrĩ na ũkorwo na data kana ndũrĩ, bata nĩ ũhũre tu *770 hash. Wona warika hau rĩ nĩ ndamera mathi option 3 Cheza Box. Wahihinya Cheza Box rĩ ĩgũcokia gũtware handũ ũgũkora box 4, box 1, box 2, box 3, box 4. Cagũra box ĩrĩa tu kuona na beyo nĩyo yaku ya mũnyaka ũgwĩcirĩria. Box icio harĩ box 4 igĩrĩ cina mbeca, igĩrĩ nĩcio itarĩ. Ũguo wagwĩra box ĩrĩa ĩna mbeca ũgũtũmĩrwo message ya congratulations na kodi tere ĩkorwo M-Pesa-inĩ ya kuonia mbeca iria wahotana na ciatũmwo namba-inĩ yaku. Mbeca icio rĩ itigũcoka itĩcitũmwo M-Pesa-inĩ yaku, aca mbeca icio cigũikara wallet-inĩ ya Cheza. Ũguo wabatara gũciruta rĩ ũkũhinya oro rĩngĩ *770 hash ũikũrũke harĩa nĩ ũgũkora option 5 nĩyo ĩna withdraw. No ũtanakinya hau option 5 hau igũrũ option 4 rĩ ĩna deposit, na hau igũrũ wa deposit rĩ hena balance ĩrĩa wĩnayo. Ũguo ũkĩruta rĩ nĩ ũkũmenya ndahotana 2,000 kana ndahotana 3,000. Ũguo ndenda kũruta 2,000 njĩkĩre harĩa ndigwo na 1,000 kana ndenda kũruta 2,000 ndigwo na 500 magũthiĩ na mbere na gũthaka. Ũguo gatiga wallet yaku ya Cheza ĩrĩ ona kanyamo. So *770 hash ũingĩre harĩa Cheza Box
wethere kindu hare hau haretwo deposit ri no uige mbeca iria ungienda guthaka ona no uige ta ciringi 500 uthakage na igana o kahora na ningi ungikorwo ndukwenda uguo ri to gukihura *770# ucagure box icoke gutumire STK ya area ya prompt we no mbeca ugwikira na ningi hario cheza ri hena kindu kingi gitagwo cheza aviator Cheza aviator urathi hare ha *770# riu ha turagutua pilot bila bundles ndugufatara data ndugufatara airtime we no kuhura tu *770# ucagure option 1 ya cheza aviator uigirire ciringi kuma igana rimwe na weterere uhurirwo multiplier na maita meri makiria waigirira oginyagia maita 1000 oginyagia 1000 koguo we kirio kuigirira ukuhurirwo maita meri uguthii uguo na mbere oginyagia maita 1000 ningi hena kindu gigikiretwo cheza sport Cheza sport nayo urahura *770# ni option 2 ukoya hena option inya hari cheza sport hena option inya ya mbere ni quick bet ya kere ni single bet ya gatatu ni multi bet na ya mwisho ni jackpot wathi ha quick bet iragucagura mufiro uri urathie na mbere kwa ihinda riu teru ngihura *770# thaici aiko kwina betike irathie na mbere iragucagurira automatically koguo mufiro hari mufiro ucio ri no ucagure bairi ni gucagurira bairi kuhura no hau no gucagurire kuhurwo kona cigana no gucagurire ni gukugia na yellow card ni gukugia na red card maundu macio mothe ri maracagurwo ni AI koguo ndugubatara maundu ma gutinda ugithie ku analyze mufiro ucio no ri ohana ona ndukwenda kumenya kana ni kurathakwo mufira we ndukwenda gutinda ukimenya kana ni kurathakwo we hura *770# we option 1 wigire ciringi igana rimwe na weterere bet yaku ningena kindu kikikiretwo single bet single bet ya ino ri iragucagurira bet imwe iri ina odds njega na iri ingihota gukuhotanira mbeca njega koguo hura *770# uihure uthi ha option 2 cheza sport uthi option 2 ya single bet waigirira ciringi igana rimwe igugucagurira mufiro uria urathie na mbere igugucagurira mufiro umwe uria mwega muno makiria we weterere mbeca ciaku ningi hena kindu kingi kiretwo multi bet multibet ri we urauga mbeca irio kwenda kuigirira ni kwenda kuigira ciringi 2000 nyamukire ciringi 40 ni itua riaku icio kuigirira ri AI igagucagurira mibira miega we ugeterera mbeca ciaku ugeterera mbeca ciaku cingire ningi hena kindu kingi kiretwo jackpot hana ho mbeca ciothe iri uguo ni kuga atiriri mbeca ciothe iri ci thiini wa jackpot ukoneta milioni igana rimwe ugubatara ri we no kuigira ciringi igana rimwe waigira ciringi igana rimwe ri wetere ya gucagura mibira 17 ya gucagura mibira 17 ri we weterere hotani ya gucagura mibira irathako kiumia kiu we mibira 17 yari ka guthaka ri no mbeca ciaku kwihotanira ningi ungiaga kugia yothe 17 ri ungigei kuma mibira 13 guthi na iguru ri ni gukorwo na indo cietagwo bonuses na icio nicio ituiria andu ugakora oko ukiheo kirari gia ciringi milioni igana rimwe ri ugakora ko wagia mibira 15 kana 14 ri ni uramukira kindu ta milioni ta 5 kana 10 icio nicio go bonuses good na hale heke dati hale ha quick bet ri system yo ri iragucagurira mibira yathako rugura mathaa 24 koguo angikorwo hena mibira yathako gatakati ko muthi na rucio mathaa ta maya we no kuigira ciringi igana rimwe we weterere gucagurira mibira irathako ciaku amukire single bet we gucagurira mibira mufiro uri urathako kwa ihinda riu gucagurira penalties gucagurira red cards yellow cards na maundu macio mothe over and under na bao iri kuhuranwo na nduru na indo ta icio ciothe koguo we muthikiririe we utwarie mwana thukuru tubesha twagithira kirio tigetio ko tigire ciringi igana rimwe magana meri ririo wikire maundu maku mothe marika kinyaho wahota gucokerio ciaku cia bithi ndakwira ni na giothi giki ri gititikiritio mundu takinyetie miaka 18 na ningi ciuthi ni ikuagira andu meciria uthake na uigiririki na ningi cheza ni jitikirie ne kahetukio ne ruhonge rwa BCLB rero controller ciuthi ici rugura license number BK 0000856 good na tonda igwe process ya kutara ya kidogo ri kajoki andu akwo hare ha *770# mundu athi hare ha cheza box ndirabatara ukorwo ihoro
wa mibira hinya option 3 cheza box ukora box inya chagura box imwe igire cina mbia igire itire wagwira ria ina mbia ri we ukehotanira wa kuhotana hindi yo ri ukageria iwenge tondu ni gukunia box ira cina mbeca na iria itare uthii ukigeragio guo ndurabatara ukorwo thomeire uhoro wa mathako kana ki na ndurabatara ukorwo uyo no uhoro wa gaming ni tondu urateithiririo ni AI ukorwo gicagura box either box 1 box 2 box 3 igakurehera iria hihi ugukorwo cagurite yakorwo ina mbia ri unakuwa mshindi ino yaku ri ni andu aria matendaga gutinda meteire maundu manene ni nyamo ya mathiko igiriki teke muno ukorwo thakite maita ta mana uko wihotanire mbeca ciaku na wamukire mbeca ciaku orio bas riu reke tunyitie ugeni reverend riu atiri mutungatiri reverend na prophet ni riko tugwita reverend na prophet no riega karibu sana bogeithie andu aku yes na wigue we mucie thengi muno nyambe ngeithie muthikiriria witu wa Inoro FM njuge haria muri ni ndamugeithia muno na ngeithia endo mwathani na njuge ni tumwendete muno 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 na ndigikiriganirwo ni kugeithia kanitha wa Born Again uria ngoragwo ngitongoria kuria wothe waruma thiini wa bururi wa Kenya njuge mageithike muno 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 kuria Narok na Ikuru na Ifasa Murang'a guku Nairobi othe mageithike na nyina wa muthoni mutumia wakwa na twana twakwa tutongoretio ni muthoni ngakimageithia muno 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 good ciendo mwathani nejwe ni mageithika na no meguthi na mbena gututhikiriria ni turatanya apostle ndora wa ruingi ni okorwa giuka akorwo ni eguka akonde guka ri no tuguthi na mbere na giathi ni tondu ni ukinyire na wigukinya guku ri maundu maria turabatara ni njui ni gututeithiriria gutaukirwo nimo atiri thina haya te twambe turore tutanamba kuingira maundu ma kuria thingira wa iregiri kanitha ri kuma mahinda ma tene ri uigiriki wa kanitha hari thirikari ukoragwo ari uriku kana hari atongoria thirikari uigiriki wa kanitha ri hari thirikari ri kana bururi ri kana bururi ni kuonania njira koguo ungiuma njira-ini ri bururi ni kurauraga na kanitha ni kindu kihoketwo muno muno na toiga kanitha ri ndikiri na atongoria koguo acirika acio makoragwo thiini wa kanitha iyo koragwo ri uria wauga niguo mekaga ni tondu one ng'ondu nayo gatuo muriithi no Jesu angiuka ona endo gikorwo we muriithi ugikorwo we ng'ondu koguo ithuĩ tũtuĩtwo atongoria ri ama kanitha ri nĩ njuge tũngĩtua kũhĩtithia andũ no tũmahĩtithie mũno na njĩra nene nene mũno nĩkĩona rĩngĩ tuonaga social media na ndanona gũkũ rĩngĩ TV-inĩ mũhunjia nĩ ero nĩ ekire ũndũ mũna watuirie ũndũ ũcio rĩ ũkona nĩ wama koguo kwĩna andũ aingĩ mũno mateaga mwĩhoko nĩ tondũ wa kanitha nĩ tondũ wa mũhunjia njoke njuge atĩrĩrĩ bũrũri rĩ wathagwo nĩ mũnabii mũthĩnjĩri Ngai na mũthamaki indo icio ithatu ingia gutwarana bururi ni guthuka uthukaga ati munabii muthĩnjĩri Ngai na mũthamaki riu ni wega mũthamaki akeyuria atiriri hena mũthĩnjĩri hena mũnabii nona indo icio mũthamaki angĩciaga bururi ni guthuka uthukaga tondu ria waga kugia na mũnabii wa gukuonagira mbere na gukwira uria Ngai arauga uthiaga ugekora kwe maundu urenda kumenya ugakiethera anabii aku ta mundu gwitwo Ahabu ni etheire anabii ake na anabii acio nao ri mamwiraga maundu o maria we endete no munabii wa makumuona na kumumenya ti undu raithi ni undu wi hinya muno tondu anabii aria mahenanagia me ngumo muno Ahabu no weritwo he munabii oririe kana he munabii ungi utigarite akireherwo munabii gwitwo Mikaya wa Imra ayuka akimwira we wathii bara ni ukuhuruka amuririe horo wa akimutuma uthu no aya angi otheri mamwiraga kuringana na uria marenda tondu matingiendire kiria magiraga State House gikaga koguo no kinya mamukenie na muthamaki hindi ciothe ri endaga gukenio tarutambici iyo ya hindi ya Ahabu hindi iyo ari muthamaki umigire bururi-ini witu wa Kenya kuri na maundu ta macio rona magithi na mbere ati kuri na anabii marera muthamaki uria arenda kuigua no ti uria
kuhana ground athamaki aingiri sorry anabi aingiri ara makuhiririe muthamaki aingi nio mamuhitithitie na makamute muno nake muthamaki ri akaga umenyo wa kumenya aya manguhiriirie ni andu akundi kwina anabi muthamaki atoi na atari amona ona atari aigua no mahote kumwira haria bururi urire Mikaya wa imura ucio ndoikaine no ucio ni wari na unabii wa ma no ndangionirwo kanya nikio wonaga riri andu aingi ara mahora atungatiri aingi ara mahoyagira bururi ri matioikaine ona ndungimona State House makoragwo kuria Gatoroni makoragwo ngurunga makihoera bururi ria kwagia bara ria kwagia ng'aragu to mundu ucio ena ruo ningi ru handu hane akorwo hena thina munene muno gukurana muthinjiri Ngai uria wama tondu ona andu aingi maramena kanitha tondu ni maguire moko-ini matungatiri matariega nona mundu ucio akimena Ngai ni tondu wa mutungatiri ni kuga ni mundu ni kuria atungatiri makenaga kana makwendaga hindi ria uramahe kindu no riria muhuthio kaga riria gicunje gikaga riria akamenya ni wahara kinya thimu yaku ndakoya ringi aguikagia gwe secretary secretary nake aku block niki to no aguire moko-ini moru no ni njugaga gutiri kindu kia bata ta kuhoya Ngai ugwe moko-ini ma muthinjiri Ngai mundu tuito ni Ngai to ni kuria andu metuite nacio ni waingi muno ono igwa mundu akuga ndirari hana ndirathi ndirahoya ndiraheo mugunda ndireka undu muna to mundu ucio maheni mothe akoragwo ari namo nugona kuri meitaga ona wewe korona ringi brother yakwa kana sister yakwa we ti muhunjio na tire mwite na ti mwite no ukore mundu ucio ni atonya kigongona-ini na atua ni muhunjia na njia koguo ri mundu ucio ni ekwihoko tori ni tondu andu ni manjihokete na ni marona ni brother yakwa koguo ri mundu uyu ri ni hari kinya handu ukore ni ahitithirie andu nona riu andu aya mora ri magacoka kumena uhoro wa Ngai koguo mundu uria ni brother yakwa ri ni kwite itite nona no ti kuga ati ndangito ni Ngai ona ri brother yakwa Ngai no amwite no ni atiriri wagito ni Ngai ri etwito thie na ikuru etwito thie Murang'a nduneto hari andi koguo maciaro maria gukorwo wina muri nimo megutuma tumenye kana wi wama kana wi wa maheni ati mutiorogo na matunda magu nona riu aingiri marenda guikara haria mutungatiri ari brother yake sister yake riu ona ni atwikire confuse andu aya angi ona ni anjirie gwitwo mutungatiri na ndari amuro na agetika nona koguo ri bururi ri no kinya ure na tukirora bururi ri na turore kanitha ri maundu maria mari kuo ri tungimarora uguo ri Ngai atangiuka twi thina-ini munene muno na ni muritu na aha no Ngai okire ndero gucokia thutha nginya mbere ya ithurano cia 2022 but mbere ya gucoketie hau ri muthuri witagwo Ng'ang'a wa Kabari eria koina ati kanitha gutiri Ngai ungicire riki giatumire muthuri tocio akije gutunga rwimbo taru mundu angiria hune ri ndari undu atangiuga na mundu ekuhuna ri athekagirira aria mena thina ndukuona tari kugwa guire moko-ini ma mutungatiri mo tuga ni kuingira ingirira riri urutani-ini muru nona tondu ti kugwa guire moko-ini ma mundu augaga we niwe witwarite no nduriku koguo mundu ucio ri wa mbere kanitha ihuragwo ni mundu wanakorwo thiini family yaku engenino ni mundu ukui wega no mutumia waku koguo mundu gwito ucio wa gweta ona ari mucirika wakwa aya nona ari mucirika wakwa na ria gikinyire handu agigithire we ni uyu ri atigireka no tutiakihitanitie nake no gwekire ri nie ndiakuanirie tondu ona twagicemania ni tugeithanagia nona ndia mutumirie uthu tondu tutingigituro hau na turi arume no riria athire akiruta nyimbo icio akiuga kanitha-ini gutiri Ngai ri agirirwo amenye atiriri agikwo gutiri Ngai ri na kirio giothe oneire kwa Ngai ri ambe acokie kirio oneire kanitha-ini kwa Ngai to nie ni njui hari undu ndekire kando na kumenyekana uguo amenyekanite ni tondu wa guthiururuka akinaga na ngunia ehakite macoka neguo koguo ri njugi atiriri radio ainaga nayo ri ni nie ndagurite nigetha ndimuteithie tondu ndari na mahinya nona koguo
agikorwo kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai rĩ amĩonire tondũ twarĩ kanitha-inĩ na nĩ kanitha yatũmĩte tũmenyane koguo korwo hatiarĩ kanitha rĩ tũtingĩoaine koguo njuge rwĩmbo rũu kĩndũ gĩothe kĩhandĩtwo nĩ awa rĩ nĩ gĩtũraga no kĩrĩa atahandĩte no agakĩmunya tondũ gĩtingĩtũra koguo nĩkĩo ũraigua rwĩmbo rũu rũrarĩ rwa ihinda ona ndikwenda tũrike mũno rwĩmbo-inĩ rũu nĩ tondũ ĩyo nĩ art Reverend ũngĩrwo ũrũgame ũmũthĩ ũyũ no uge kanitha nĩ kũrĩ Ngai na kanitha nĩ kĩ haso wambe ũtũtarĩrie kanitha nĩ kĩ na kanitha ĩyo ũgũtũtarĩria rĩ Ngai ekuo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ wa mbere niĩ tiga nĩ kanitha ndingĩrĩ mũhonoku kanitha nĩ kĩ kanitha rĩ nĩ nyũmba ĩrĩa tũthiaga tũkagomana ĩrĩa tuga ona Daudi nĩaugire atĩrĩrĩ tũinaga rwĩmbo na nĩ ũrũĩ akiuga nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndaugire kiugo kaũndũ ta kau koguo augaga rĩ nĩ gũkena akenire hĩndĩ ĩrĩa atarirwo ũhoro wa nyũmba ya Ngai nake akĩmenya ũhoro wa nyũmba ya Ngai rĩrĩa athire rĩ agĩkena mũno nĩ tondũ nĩ agĩire na thayũ ũngĩ rĩu nake agĩkĩina rwĩmbo akiuga nĩ tũthiĩ koguo nĩ andũ aingĩ onake akĩraga andũ nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ kĩ ya baba koguo nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ nĩ kũrĩ thayũ na ningĩ rĩ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ mũno ya andũ na ya Saitani no mwĩtano ũrĩa mwega rĩ nĩ ũrĩa wa gũtũonania na Ngai koguo rĩrĩa twathi nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ ona rori ya maguta ĩrĩa kuaga petrol kana ndithũrũ rĩ maguta mangĩthira rĩ ĩingĩraga petrol station-inĩ ĩnyuaga marĩa maitangi nona koguo nake mũndũ ũrĩa rĩ rĩrĩa nyũmba gwake rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ arĩiguaga ndarĩ tondũ nĩ kũrĩ ona andũ angĩ matarĩ ũtaũku wa maandĩko mũndũ athomaga tu agathoma tondũ nĩ makĩhũraga thimũ mũndũ akaiga athomaga maandĩko ndirataũkwo kaũndũ ta kau no rĩrĩa athi nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ kũu nĩ kwathiaga kũmenyana na Ngai wagĩrĩirwo gwetha Ngai atĩa mehia rĩ nĩki ona kũrĩ thĩinĩ wa maandĩko rĩ ĩna maũndũ marĩa mothe tũngĩthoma mũndũ ende Ngai na Biblia ĩna maũndũ ũngĩthoma makũrute wega-inĩ wa Ngai kũringana na mũtaũrĩre wa mũndũ tondũ nĩ kũrĩ andũ mataũraga kwĩ mũndũ ũtaũraga maandĩko atĩrĩrĩ kinya harĩa ciana cia Isiraeli irarĩrio rĩ kana ũhoro ũyũ tũthomaga wa Shadraka kana Meshaki na Abednego nĩ maikirio mwaki-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtaũraga atĩrĩrĩ ũngĩmataũra atĩrĩrĩ ona niĩ ingĩingĩra mwaki-inĩ njĩtĩkĩtie rĩ ndingĩhĩa nona koguo nĩ kũringana na ũrĩa ũrataũkwo nĩ maandĩko tondũ mwaki-inĩ ũcio maikĩtio rĩ we ũngĩikio mwaki-inĩ ndũngĩtigara ũmũthĩ ũyũ nona no ũhoro ũcio ũragerekanio na rĩrĩ na mathĩna marĩa ũragerera mahana mwaki moritũ macio mĩrimũ ĩyo nĩ tondũ onao magĩtwarwo mwaki-inĩ rĩ marora mwaki ũrĩa maraikio thĩinĩ waguo rĩ no macayaga na kũu ngoro-inĩ tondũ nĩ moĩ mwaki nĩ wa kũnina no nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie Ngai wao hindi iyo ri Ngai akimahonokia akiona gwitikia kwao ri ni kunene nona ithuĩ nĩ ithuĩ tũgerekanagio na mathĩna no rĩu ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ kinya nĩ ũkũgerera maĩ-inĩ ta petrol rĩ nĩ ũgũthiĩ na rũĩ nĩ ũkuo nĩ maĩ nĩ ũkuo nĩ maĩ gũkũ Nairobi ndũngĩraria ndũngĩraria gũkũ Nairobi kwanja ũkuaga kinya nĩ maria ma barabara kwambia kuga mũtindu nona ũkĩinaga rwĩmbo koguo njuge kanitha nĩ kĩndũ kĩa bata na andũ menda kũmenya kanitha nĩ ya bata nĩkĩo gĩtũmaga president athi kanitha o Sunday nĩkĩo gĩtũmaga atongoria maga ũndũ kĩwanja kĩa mũbira nĩ gĩkoragwo na andũ rĩ na kirabu nĩ gĩkoragwo na andũ rĩ agĩko no ngĩthika makisi thaa ici ngari ciũrĩte kuma harĩa rũgongo kinya kũrĩa kĩanda mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩguo no matithiaga kirabu-inĩ gwetha kura matithiaga kiwanja-inĩ kĩa mũbira tũtiĩ tũigua mathiĩte gwetha kura mathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũhoerwo tondũ kũu nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩkuo tũrutaga hinya witũ nona koguo hinya ũrĩa rĩ kana kiugo kĩrĩa wagaithĩrio rĩ kũringana na ũrĩa wataũkwo nĩkĩo rĩ nĩkĩo gĩgũtongoragia nĩkĩo kĩrehaga ũtheri koguo kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai
na nikio andu aingi ithuĩ tũrutĩte ũhoro wa nyũmba ya Ngai kuma ũnini-inĩ witũ tũtingiuma nona no nĩ tondũ nĩ kũgĩte na andũ marenda gũthondeka ikundi ciao tondũ andũ moĩ kanitha nĩ biacara no nĩ atĩ ngwĩre mũndũ wa Ngai mũnga thĩna ũrĩa tũgeragĩra kanitha-inĩ nĩ mũnene mũno ona nĩ ũthiaga kinya huduma ĩyo ũgakora we nĩ ũrateithia andũ noguo ndĩraria njikarĩire haha Ngai nĩ mũira wakwa atĩ thimũ ĩno message iria nyandĩkagĩrwo nyingĩ nĩ cia mũndũ ũrararĩra nĩ cia mũndũ ũhingĩirwo nyũmba mũndũ ũrenda ũteithio nĩ mũndũ waingatwo nĩ mũthuri ndeithia na 2,000 nginya gwitũ nĩ andutĩra kinya indo nja nona wĩ kũ huduma-inĩ gũka kinya andũ matarĩ gĩa kũrĩa nona wakora rĩngĩ ona mũndũ ũmwe ũkire wahoeire rĩ oka acokia ngatho no kĩrĩa acokia ngatho nakĩo gĩkũrĩo nĩ acio maima thutha wake nona tondũ kwĩ mũndũ ũĩ akinya he mũtungatĩri ndangĩrarĩra mathĩna make nĩ mathira koguo rĩ mũtungatĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno korwo etĩkĩra nake gũikara ũrĩa kwagĩrĩire nona tondũ nĩ tũgĩteithagio nĩ Ngai no arĩa moigaga kanitha atĩ nĩ biacara rĩ kwĩna kanitha nyingĩ mũno atungatĩri marathiĩ magũrũ kwĩna kanitha nyingĩ mũno kinya mũtungatĩri arararĩra kwĩna kanitha nyingĩ mũno kinya atungatĩri maraikara nyũmba cingwo koguo mũndũ rĩ okwarecia nĩ biacara rĩ ũkona atĩ ũngĩũka uge kanitha gũtirĩ Ngai gwĩ gĩkundi gĩkũ kuma thutha rĩ ona gĩkundi kĩu no mũrigo gũtuĩkĩra mũrigo na ningĩ rĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ andũ aingĩ nĩ marageria gwetha rĩtwa na njĩra cia mĩthemba yothe nona no nĩ atĩrĩrĩ kaba gwetha rĩtwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ na Ibrahimu agĩire na rĩtwa ndũrũkũgerera Ngai nona koguo rĩ nĩ torĩa kĩrĩa 2022 twarĩ na andũ magĩire rĩtwa nĩ tondũ wa kũruma mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta na acio mamũrumire rĩ nĩo mathurirwo nona koguo bũrũri ũyũ rĩmwe nĩ ũtukanagĩrwo ũkarigwo atĩrĩ andũ marenda atĩa nona wageria kwĩra andũ njĩra ĩno tũgerete tioi tũgerie gũcenjia na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa social media urugame haha uje kiugo kĩa Ngai na mũirĩtu aikare harĩa ndakarie na gacuĩrĩ gake aikare ũguo eroreire na ndakarie ndakwĩra andũ mekũmwĩrorera makiri na makiri we ndũkuona mũkwĩrorera no we wĩna tũmaitho tũna na nĩ tũrora tondũ na twĩrĩ nĩ twa mũtumia na mwana wake tũraikara tũkĩrora tareke tũcoke harĩa 2022 hĩndĩ ya kampeni cia 2022 na nĩ ũkugĩte president athiaga kanitha kana atongoria ateti mathiaga kanitha matithia irabu kũhoya kura 2022 rĩ president ũrĩa wĩho thaa ici ona nĩ arĩ na tũcunjĩ twa Bible athia nĩ arĩ mũthii mũno kanitha na nĩ atahire atungatĩri mũno nĩ atahire ngoro cia atungatĩri mũno nao in the process makĩhota kũgucĩrĩria arũmĩrĩri ao hihi we wĩta mũtongoria wa kanitha kana wĩta spiritual leader nĩ wonaga ta he handũ kanitha wacengirwo hĩndĩ ĩyo ũkĩaga gũtua matua marĩa magĩrĩire kana ũkĩaga kuonania njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ inegene rĩu rĩcokete rũkumĩra rĩu nĩguo ũndũ-inĩ ũcio rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ na nĩ njokio thutha hanini rĩ na kũu 2020 na kũu ũguo gũka ũguo rĩ nĩ ndakoretwo ngĩaria mũno ngĩra andũ matige kũruma mũthamaki kũringana na ũrĩa Ngai anjarĩirie ũngĩrora harĩa kuma 2019 nĩ ũgũkora rĩrĩa ndaragia kwĩna ũru ũgũka thĩ yothe na no tũrĩũka nginya ũhoro wa prophecy ciaku na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndarumagwo mũno tondũ andũ nĩ marigaga ũru ũroka thĩ yothe kaĩ ngũrũkaga nĩwona rĩu nĩ waikinyire ihinda rĩrĩ rĩu rĩa tamu ya kerĩ ya mũthamaki na mũthamaki Ngai nĩ akoretwo anjarĩirie mũno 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 na njĩre andũ matige kũmũruma tondũ ona ũrĩa marenda rĩ ũgakorwo na thĩna gũkĩra ũguo kũrĩ na andũ nĩ makarĩra na mahinyĩrĩrio mũno no kĩrĩa kĩngĩatũmire mũthamaki Uhuru ndakarumwo rĩ na deputy wake president ũrĩa deputy wake president ũrĩa president kĩrĩa kĩngĩatũmire rĩ nĩ kanitha kũrũgama na mũrũgamo ũmwe no ithuĩ nĩ twaregire kũrũgama na mũrũgamo ũmwe tondũ umenye twambire kũgayania uthamaki wa Uhuru na deputy wake gũikorwo kwĩna atungatĩri agũthi Karen agũthi kũrĩa kwa deputy president na gũikorwo kwĩna
atungatĩri a State House athingira wa iregi koguo wathiĩ kũrĩa wamenyekana ũrarĩ kũrĩa ndũngĩtwo kũrĩa wamenyekana ũrarĩ kũrĩa ndũngĩtwo kũrĩa rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho mũnene rĩ nĩ atungatĩri tondũ nĩ mahĩtithirie andũ arĩkũ arũmĩrĩria makĩrũmĩrĩria makĩhĩtithia mũthamaki na mũnini wake magĩcoka makĩhĩtithia bũrũri tondũ State House nĩ yabangaga mahoya ĩkaiga nĩ ma bũrũri nayo Karen Ruto nĩ yabangaga mahoya akaiga nĩ ma bũrũri no haha rĩ nĩ kwĩhithĩrwo twehithagĩrwo tondũ andũ aya mabangaga mahoya rĩ ĩyo nĩ biacara mahũraga tondũ mahoya ma bũrũri magĩrĩirwo gwĩtwo mũndũ wothe na ithuĩ nĩ tũngĩendire kũmenya atĩrĩrĩ tũngĩetire mũthamaki na mũnini wake na andũ arĩa maramuma thutha twĩtane mahoya tũhoe me kũu na Wakenya othe ndũrĩrĩ ciothe tuge kumagia na rĩu mbara ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ yeka atĩa nĩathira nona no rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mahoya ma mũthamaki rĩ ndũngĩgweta mũnini wake wĩ mahoya-inĩ ma mũnini wake rĩ na nĩ ma bũrũri rĩ ndũngĩgweta ũrĩa ndũgetwo kũu rũngi rĩu thĩna ũgĩũkĩra ha koguo ona ũmũthĩ ũyũ rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene tondũ mehia marĩa twekire 2022 atungatĩri no mũtũracoke no mũtũracokera tondũ ko nĩ twarũgamire ithenya-inĩ tuge ithuĩ tũtigũthiĩ State House tũtigũthiĩ Karen turugame ithenya rĩa Ngai andũ acio nĩ ithuĩ mangĩokire gwetha katũmere atĩrĩrĩ no kinya mwambe mũiguithanie kana mũtwĩre kĩrĩa mũhĩtanĩirie tũke tũmũiguithanie ta ndungata no rĩu rĩ atungatĩri matingĩaugire ũguo tondũ ona angĩ nĩ makĩrĩirwo twaingĩra thirikari rĩ nĩ tũkamũhe kĩna nĩ tũgeka ũndũ mũna ha mũndũ ehuragia na hake ona rĩu mũndũ arehuria na hake ithuĩ twĩna gũkũ kĩhunjio ũkĩonereria andũ njĩra ya muoyo-inĩ rĩ kwĩna ũngĩ na gũkũ nĩ arĩkirie na Acirika rĩu areka ithabu thirikari yaingĩra nĩ akaheo gĩtĩ tũtiĩrĩga kũigua kinya mũkĩmuramura ngathĩti gũkũ atungatĩri arĩa merĩirwo indo anga nĩ merĩirwo kĩ anga nĩ merĩirwo kĩ makaheo kĩ tũkiuga maũndũ mau no makaumbũka ona maũndũ marĩa mekire twacokire kũmona ngathĩti-inĩ TV-inĩ ciothe marendio-inĩ mothe kĩrĩa kĩratũma manegene nona koguo rĩ nĩ mateire bũrũri nona koguo korwo nĩ marũgamire ithenya-inĩ bũrũri harĩa ũkinyĩte tihongiri tondũ mũthamaki akoragwo rungu rwa mũthĩnjĩri Ngai nona mũthamaki akoragwo rungu rwa mũthĩnjĩri Ngai ona rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũnene mũno gũkĩra mũthamaki niĩ ingĩkua kĩrĩ niĩ ingĩmũthika na niĩ ingĩkua ndangĩthika no okire tu ta andũ arĩa angĩ koguo atungatĩri rĩ ona mũndũ gũtuĩka mũtungatĩri amba wĩmenye ũratuĩka nĩkĩ wathi gwĩka atĩa mũtungatĩri rĩ agĩrĩirwo gũikara atĩa ti kũhũrithania nĩ kũiguithania ũtungata ũyũ ti gwetha mbia nona na thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu rĩ rĩa mũhunjia rĩ rĩtwĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Mikaeli na Saitani matunyanaga mwĩrĩ wa Musa Saitani ndarumire Mikaeli na Mikaeli nake ndarumire Saitani no maciraga na kĩhoto Saitani akĩra Mikaeli mũndũ ũyũ arĩ twahutie higa riume maĩ no nĩ kũringa akiri atĩa aringire mũndũ ũyũ no ahũrithanĩtie maathani no nake Mikaeli arora mũndũ ũyũ nake wĩra ũrĩa arutĩte gũkwa Ngai rĩ akona kĩimba gĩgĩtiagĩrwo gũthi na Saitani ũmũthĩ ũyũ rĩ maũndũ marĩa tũrenda tũhingĩrio nĩ thirikari kana kanitha kana andũ rĩ tũrametia na irumi koguo nĩ tũreka maũndũ Saitani atekire atĩ ta tũcoke haha Mikaeli na Saitani ũtuĩkaga mutha Ngai nĩwe wamwĩthikĩire finally kana gwathire atĩa nĩgetha Ngai oe kĩimba kĩa mutha rĩ nĩwe ona Ngai ekire macakaya wika enjire irima wika agĩka macakaya wika mbia kĩrogote wika agĩthika mwĩrĩ wika na gũtirĩ kinya ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũĩ kĩimba gĩa Saitani harĩa gĩakire atĩa kĩa Musa kĩa Musa koguo ibuku rĩa Koherethu 10:20 nĩwe raria ũhoro ũcio atĩ Saitani ndamũrumire no arĩ na ihoto ciake rĩu ithuĩ rĩ tũkaga ihoto iria cia ma na ihoto iria tũngĩhota kũhoya nacio no mũthĩ ũyũ rĩ tũĩ atĩrĩrĩ ũthamaki ũrĩa rĩu tũrenda wa 2027 rĩ no twĩtirie na irumi na nginya mbara cia mwĩrĩ tũrona nginya gunism na kĩ na maũndũ macio no menya irumi rĩrĩ 2022 twetirie ũthamaki na irumi Uhuru agĩthiĩ arakarĩte rĩu tũretio ũthamaki na irumi
uria wikuo thia rakarite na gothamaki uria goka ugikinya miaka 3 naguo tuwire one term tondu bururi ugakorwo wi muritu muno hena muthingi wa marakara urambo ukoretwo ho ukoretwo ho ona ungicoka na thutha ri thiini wa bururi wa Kenya ri muthamaki wa mbere ni Kenyatta Kenyatta ri ndoire uthamaki gia thayo aca oire uthamaki oiteiro thakame kuri andu aingi muno makuire muno na ni kuri andu angi kinya maikarire na rithathi mwiri ona marakuire mari onacio makuire menacio no ni atiriri kigongona kiu ri handu hothe na ito thakame ri ni kigongona no thamaki ukioyo ri ti thakame ya mburi kana ng'ombe itikaga ni andu koguo na rira turenda uthamaki ungi tumenye thakame iri ngiitika ti ya mburi no ya andu ni andu na tuinaga rwimbo uthamaki uciaragwo ngoro ciyoire ruo nayo thumbi ya uthamaki yumaga thakame-ini we nona riu ngori atiriri kigongona giki kiari kuo kia maithe maitu ri mau ri ni kwageire na andu marengire rurira ruria rwa kigongona kiria gia thakame na nikirona uthamaki kuma wa Kenyatta wokire na bara Moi agithi na bara Kibaki agitongoria Kionje 207 gukigia bara 207 gukigia bara andu magikua Uhuru aroka arathi na bara uthamaki uria wikuo wina bara urenda kuga nikie ugitumaga o muthamaki athurwo no kurigia na mirurungano na no kurikuo no kinya gukuo tondu bururi wa Kenya nduri wagia na kigongona ti kanitha wakwa kana uria muthomaga ni kuri kigongona kia bururi na muthamaki uria wikuo gwiciria ni arageretie yaigaga ni goka kigongona State House no ndaramenyaga ni giaki tondu kigongona gia bururi gitingia ko State House aca nona tondu State House ti andu othe metikiritio ti andu othe metikiritio kigongona kia bururi ri kuria kiagiriro gwa kuri ni mundu wothe no ahote guthie riria kwagia bara riria kwagia ngaragu riria andu maruma muthamaki riria bururi wagia na muiyuro wa mai tugathie ithuothe kuu tugathathaia Ngai andu opposition maikarite thi hau aria me thirikari maikarite hau tukahoya Ngai kigongona kiuri giture athuri aria akuru mahoyagira kuu riria kwagia thina ri nikuo tuthiaga riria murimu wa cancer woraga nduri kinya thirikari ya rituhiro ri kigongona kiha ya gukanja murimu uyu kigongona kiha ya kweheria irumi riria rikuo kigongona kiria gitwaragiriria ri kiha hatiri ku kigongona giki ri giothamaki ri ni kia bara na gutire bururi ukaga bara tondu ni kwagire igongona ringiruto na igongona ria bururi ri ringirutiro ku ritingirutiro kanitha-ini ya mundu aca no kugire kigongona gia kibururi tondu riu ri andu aria umuthi uyu mekuo ri na atongoria aria mena mwitio muingi muno ri na aria maronekana tari o ri matiririkanaga utongoria menaguo kiria menakio kiumite thakame-ini na ni kuri mundu urakuire ena ruo runene muno aratiga ciana ciake aroire bara ya mau nduri muthenya ono mwe wa matwarira kamuringiti nduri muthenya ono mwe kwana korwo thiguku mukaigare keituhe mau thiguku no riria marikia gukua ri makiro barabara ya mau na magekiro mathiko ma kibururi nona makiro barabara riu barabara iyo iretwo mau ri ona ngari matiriri no andu aya marigeraga nona kugu andu aya ri mena ruo runene muno ngoro-ini ciao nona riu no tuthaithire muno aria matigaririire ri thirikari iria ikuo kana igakorwo kuo ri kana atongoria mekuo kana me thirikari kana matire kuo ri tuthii kuri athuri acio tumorie twagirwo twike atia tondu ruo ruria makoragwo na ruo aikorwo Uhuru arathira muthenya ungiri agithina mang'urika mau nimo mekuo ri ruo ruria rwathire na athuri aria rungikiriria bururi kinya ruciaro rwa gatatu na rwa kana na atiriri tondu wi munabii ni wonana ni urathaga ri hihi Uhuru ari munabii uri utaiguagwo kwao tondu maundu maingi maria erire andu hindi iyo ri andu ni mamonete merirwo mwekona mukonona mwekona ni mukonona no kaini auga ni gakora guku ngiuka uguo kwirorera ndemu ngarwa kana mitire ndahandie ni yakurire na inyu guku no guka tugi atiriri ni uthamaki-ini wa Uhuru ri
Ngai nĩ arĩtie ũhoro waguo, ndikwenda gwaria na kũu tondũ ona andũ aingĩ nĩ makĩarĩtie na ũthamaki ũnabii ũmenyekanaga wahinga. No Ngai nĩ anjĩraga tamu yake ya mbere ĩgakorwo ĩ njega, no tamu yake ya kerĩ nĩ ĩgakorwo ĩ nditũ mũno. No Ngai nĩ ngenagĩra Ngai tondũ rĩrĩa Ngai anjarĩria rĩ, ona gũkorwo nĩ ũru wĩho rĩ, Ngai nĩ aheanaga kĩhonia. Na Ngai nĩ augaga Ngai nĩ augire tamu yake rĩ yathũka rĩ nĩ agatũmĩrwo anabii nĩgetha mamwĩre ũrĩa egwĩka. Niĩ ngĩheo ũhoro ũcio rĩ, nona tũrĩ o tamu ya mbere na kũrĩa thutha, na he mũthuri ũmwe mũrata wake wĩtagwo mwecimu wa nĩngũmũririkana mũrata wake mũno, akoragwo harĩa Kimbo, na ngĩmwĩra ũrĩa gũkahana ũrĩa gũkaritũha. No Ngai aiga nĩ agatũmĩra anabii rĩ, na nĩ agakorwo nĩ anabii aingĩ, no nĩ kũrĩ mũnabii ũmwe ũkamũhe ũhoro wa ma. Niĩ itoĩ atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩ agacoka kũndũma o kuo thiĩ ngamwĩre gwake mũcigana arĩkĩtie kuma thirikari-inĩ ndĩmwĩre ũthamaki wake tamu yake nĩ karitũha mũno, na Ngai nĩ agatũma anabii na kũrĩ ũrĩa akĩrĩtwo ageka. No rĩu rĩ, kwa bahati mbaya rĩ, ona heanĩte ũnabii mũno rĩ, o we mwenyewe rĩ nĩ hakinyire handũ akĩona video, na we mwenyewe niwe wetire andũ ake akĩmera mũndũ ũyũ no nyende kũmuona, na mũndũ ũhoro ũyũ araria rĩ no nyende kũthikĩrĩria tondũ ndĩrona nĩ wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo tiguo gwagĩkorirwo kwĩna corona yakorirwo yoka, andũ acio nĩ mokire makĩnjetha na makĩnyona na magĩkĩnjĩra ũrĩa matũmirwo, makĩnduta kũrĩa ndarĩ tũgĩũka taũni hoteli ĩtagwo Java, na akĩhũrĩrwo thimũ na akĩrwo mũndũ ũrĩa gũtũtũmĩte nĩ twamuona, akiuga nĩ ekũheana mũthenya ũrĩa ngũthiĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa abangire rĩ nĩguo corona yaingĩrire State House, gwĩtuĩka gũtirĩ ageni mekwamba gwĩka atĩa, koguo akĩhũrĩra andũ arĩa thimũ akiuga twambe tweterere nĩ ekũheana mũthenya. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo tiguo rĩu bũrũri wagĩthire ũritũhĩte rĩu kinya ngoro yake yainama mũno, nona ũhoro ũcio ũkĩhana ta wathira atĩa. No mwaka-inĩ wa mũico rĩ wake kwehera rĩ, Ngai no atemire njĩra ngĩhota gũthiĩ kwĩ maitũ witũ ngĩna, na Ngai amũrathime na amũtũrie. Na rĩrĩa ndathire rĩ, ũhoro ũrĩa ndamwĩrire no thamaki ũrĩa ũroka ũrĩa ũgaikara na ũgũkorwo gwĩ kũritũ rĩ, kũrĩ ũndũ ndakĩmwĩrire ũrĩa Ngai arauga Uhuru ambeke nĩgetha bũrũri ndũkanaritũhĩre andũ kana ũritũhĩre andũ aitũ, na maũndũ gũtinda gĩkĩaria haha. No nĩ atĩrĩrĩ, ndamwĩra maũndũ macio rĩ, nĩ anjĩrire tondũ nĩ kwehera marehera rĩ, kĩnjĩra ndũreke arĩa magoka meke ũhoro ũcio, ngĩmwĩra ũhoro ũcio ti wa arĩa magoka, nĩ wa mũthamaki ũrĩkũ, tondũ na Ngai araiga ndarĩkĩtie na ũthamaki ũrĩkũ, nĩ Agĩkũyũ mamena Mũgĩkũyũ, mamena mũthamaki Mũgĩkũyũ, no Ngai araiga ndarĩkĩtie na Mũgĩkũ, rĩu akarigwo atĩ ũyũ arauga atĩa atĩ ndarĩkĩtie na Mũgĩkũyũ na nĩ kwehera arehera, nona na nĩerirwo marize uende. No niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ngai akiuga ũguo no korwo nĩ kwehereheraga rĩ, ũthamaki no ũgacoka bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Tamba ũrũgamio hau. Apostle ndũra warũingĩra njĩra okĩte, no anjĩra kwĩna jamu nene mũno nĩ ũndũ wa mbura, anjĩra no arang'ang'ana, ndamenya nĩngwĩrĩtwo kwĩna jamu nene mũno harĩa gũtũkorerera rĩ, noho tũgũthiĩ na mbere. Ũguo ũhoro wa ũthamaki no ũgacoka nyũmba ĩyo. Ta njĩra atĩrĩrĩ Reverend, maita maingĩ andũ ona nĩ mahĩngĩcanagia makauga President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mĩaka 3 makĩria kuma hĩndĩ yaumire ũthamaki-inĩ, no nginyona na gũkũ he mũmbunge ndaiguire na gũkũ ata heanĩte kĩrĩra heanĩte na gũkũ Rift Valley, akauga nĩ arakenio mũno nĩ wĩra ũrĩa rĩu aranderecaga Deputy President Kithure Kindiki. Ndirakenio mũno nĩ wĩra ũrĩa mũraruta mwena President Uhuru Muigai wa Kenyatta, Uhuru Kenyatta acoka rauga nginya rauga ngacindwe kakĩ. Ũngĩrora rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Uhuru wa Kenyatta, kiuga gĩake kĩa ũthamaki
gitire kihera bururi-ini ona mangithi handu mena muthamaki uria wiho thaici maikaranetie urio muthamaki wa bururi ni uriku kuga ni uyu kai guthiaga atia riu ri katarikirie njoke oro hau ri ndi kuria kwa maitu ri ngina ri ndamurire thiini wa Uhuru ri kuhanditwo thamaki munene muno no tangithira onehera uthamaki-ini ri araikaraga ta muthamaki tondu kiu ni kindu gi thiini wake ona ithuĩ wa Kenya na Gikuyu tungigeria kweheria gitingihera nona tondu aciaritwo ari muthamaki aciaritwo muthamaki na nikio na maundu maria aragia ri nie ni ndakiaritie na kuthutha nigetha uke kuga ni tukarira riu video icio na andu ni mekiraga muno ya uria ndaragia ma 2019 guko guo magicoka makianjia kunyitithania na ici riu anjiriria kuga ni tukarira nona riu ri thiini wake kwina uthamaki no ona kwagite gwiko uria Ngai augite ri Ngai ni augire atiriri no wa mbere nigetha thathaure haha wega wa mbere mundu uria twi rungu rwake umuthi uyu baba wa bururi ni president uria wikuo niguo either we kana we ona gutiri undu no two ways about it niwe ati we otwe we na bia kana ni we tiwe ona ugetiwe niwe no igwa no twagiro kumutia tondu we muthamaki no njugi atiriri na haha ni watongore itumagiro kumenya nigetha matige bara gutiri ruriri o ruriri rutari mutongoria wao ona Bibilia-ini uguo niguo kuri na nikio twarahuragirwo thiini wa ibuku ria atiriri bururi 3:14 ni yugaga ati nao Aisiraeli hindi ria marire thina muno kwi muthamaki uria wari kwa maherithagia muno na agituma Aisiraeli aingi muno makue no Bibilia yugaga atiriri Ngai thutha ucio ri magikaira Ngai nake akiigua Ngai aigua ri amarahuriire mutongoria wetagwo Ehudu nari wa guoko wa kimotho Ehudu eni ona athoma hau niguo erauga ari wa guoko gwa kimotho koguo na ithuĩ thutha wa kurira muno ri twarahuriirwo Ehudu wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta wa guoko gwa kimotho wathoma hau Kianda ri ehera ri twareheirwo mundu ungi wetagwo Samige Samuge ongirora Ngai cia gikari botige butu atuga na ibuku ririko atiriri bururi botige ekenjere Bible ya Gikuyu haha ni ndi Bible ya Gikuyu ena ona no rehe ona ikani ni ukwata kuhuburia atiriri bururi neo judges ati ongithoma andu acio this is very interesting ongithoma andu acio me hauri atiriri bururi eni ndorageno ya kiria atiriri bururi ithatu tathi hau 14 ndathoma 13 auga Egironi kana ti hau thoma agicokaniriria Amoabi na Amaleki agithii kurwa na Israeli akimahota na akinyitiria Jericho itura riria rietagwo na ritwa ringi itura ria Mikindu number 14 Aisiraeli maturire rungu rwa Egiloni muthamaki wa Amoabi miaka 18 oyo ni miaka 18 ucio no muthamaki kando mutongoria uria wariho number 15 no Aisiraeli ni makaire mwathani nake akimatumira mundu wa kumahonokia mundu ucio ari Ehudi murwa wa Gera uria wari wa muhiriga wa Benjamini Uhuru ni muhiriga wa Benjamini Ehudi ari wa kimotho Aisiraeli ni mathurire Ehudi atwarire Egiloni muthamaki wa Amoabi mbeca ciao cia igoti aya kinya hau wakinya ri weri na ha niho turagira ri no igwa Ehudu ri acokaniririe andu akiunganithia igoti nigetha matwarire mundu Egiloni ni mundu uria wekithagia maandamano thirikari ikaga thayo
hamwe na Ehudi no auga ari wa Kimotho Ehudi ari wa Kimotho Ehudi wari wa Kimotho no ni ugathinithirie igoti magitwarira Egiloni makiritwara muthamaki wa Moabi nigetha riu ri uri atiga gwikithia maandamano muthamaki wa Moabi ndiki wonaga bururi wa Kenya uria wikithagia maandamano angineo kindu ni gukirakiraga okay koge na ngeithi wathoma uhoro ucio ni ukuigua wothe wi hau ona uria acokire kunino ri ucio waheiro igoti ri noguo uria wiriga kwehera noguo aku tuthome basi ingi kana tuginye hau no thome hau kana no number 16 nake Ehudi agithondekera ruhiu rwa njora rwa nuthu mita kuraiha haya ko na kirunora iyo ni uria riu gwathire uria henereirio kinya kiurago akiingira riu aheo igoti ri akihorera akiingira utongoria-ini uria no acokire gukua uyu Egiloni kana Ehudi Egiloni acokire gukua kahora no ragiro ni muthamaki mari ari nyumba gutari mundu ungi na wandu kwa njoragiro na Ehudu akiuma bodyguard ciake ri cikarite murango-ini cikiona mundu uyu angana ikarire muno magiciria ekioro matindira hau utuku mugima meciritie kioro no magicoka makiingira ri magikora mundu ni oragiro na Ehudu ekathia athi okay Ehudi agitamburukia guoko gwake kwa motho agicomora ruhiu rwa njora kuma mwena wake wa urio agitheca muthamaki nda na ruo amuragire marieri hatari mundu ungi koguo na riria urahenererio uthamaki o wothe agikora ari muru wone ni wahenererio ni wanjia kugucio we menyerera menyaga wega we hakuhi na gikuo atiri na andu matie kugaruraga kuonaga maundu maria mareko ta matari kuo mekuo na ni maritu na gukua ni raithi ona kurianira irio na muthamaki mandiko maugaga ni ta kahiu wekira mumero ukaina ro ajira atiriri auga ni wega Ngai ni undu wa utuigua ruga muthamaki ni wocaragia anabii ori gutwirite muthamaki no nginya kona anabii niguo Ngai amurathime ni kiuria aroria muthamaki ni wocaragia anabii kana ni anabii macaragia muthamaki mucokerie kiu haya munabii ri muthamaki no acarie munabii na muthamaki ri no akorwo ringi ndohigiriire kumenya tondu ti othe ni kanitha ni nyingi na morutani maingi no agikorwo tonikio muthamaki akoragwo e wandu othe no akorwo ringi ate kumenya na Ngai arahure munabii riu andu aria me hakuhiri munabii uyu agikorwo ni wa mari na ni arenda gukinya he muthamaki ri ni ahingagiririo ni aria tondu we wakinya hori kiria maronaga no meke atia no mage nona koguo ri Ngai ni utumanaga Ngai ni utumaga munabii no ruga atiri aikorwo ni muthamaki ucaragia anabii ri niki gitumaga aria mekumetware State House gukora muthamaki kiria gwikaga ri wa mbere no uthie either indumiriri na no uthie kuri undu ungi tondu nginya ukorwo ni ndumiriri uragitwara nona kana ukorwo ringi muthamaki ni arenda kurianira na inyui no ni atiriri muthamaki niwe wagiriirwo gwetha kigongona muthamaki niwe wagiriirwo gwetha munabii no riu ri muthamaki ingira giti-ini ri wa mbere andu aria mamurigicagiria ri ni anabii aingi akumuhitithia tondu ukoraga anabii aria mari kuo tariu ungirora atungatiriria mari hindi ya Kibaki niyo me hindi ya Uhuru no tuonaga news-ini na no turona ihinda-ini riri koguo nake muthamaki aingira ri endaga gwetha andu acio aronaga mena muthamaki ucio ungi atekumenya atiriri andu aya niyo mateaga uthamaki niyo matumaga bururi ugagae na ukaga njira nona no agiita kamucemanio taru na muthamaki ura twi nake ri agirwe yuri atiriri niki riria ethaga giti giki ni endetwo ni andu muno niki gitumaga ahuragirwo kinya rwimbo andu na matingiaiguithekire tani riu kwanjereke ngwire ni irumire ndatunganite nario riari inene muno tondu ni ndwari mwena ucio acio ngimari ni ndiari mwena uriku kana uriku no Ngai ni augaga atiriri ni tukarira muno na ni tugacaya muno kiriro werire andu indi ona andu aingi monaga video ndathiururukaga ndinisa ni iguru na nie ni ndariraga muno Ngai anyonia uria uthamaki uyu kahinyiriria andu no ni kuri uria nake muthamaki erito atano yo thamaki ambe eke na
ndimwire no ndakaneke no riu ona ingithire ciari ni akite maundu maria ndageke nona kuguo ri ni wega eyuria atiriri ni horaniro na Ngai gutiri mundu ona yo muthi ungienda giti gio thamakiri ndigwicia no wende giti uthio ikarire hau andu makuage moraganage dawa ciage thibitari andu no kunegena ni ngaragu andu meke maandamano makue gutiri mundu ungienda gutuika muthamaki andu magakue no ungieherera Ngai ri Ngai akweherera ri riu wikoraga wi thina-ini riu thamaki uyu ri wajitie na kuonia andu twi Ngai-ini nona kuguo ritwa ria Ngai ri na kanitha ri ni kindu kihuthagirwo ni mundu wothe akienda guteithika nona no riu ri andu makiona tari Ngai wiho ona tukiambararia Ngai yo kiundu kihoye kinya kwambararia kwaja kinya hurubaru cia tumaga kinya ona ndurona thamaki ugaikara atia reheiro hurubaru hau ni ugurukire na andu makaiganira makona tari Mercedes Benz mundu arehe mundu akero hacura nduramenya hacura ni ndu ni wita hacura wari gitonga warehaga indo kuma China waita haha kiria haha nyamakima umuthi uyu ri matire na nduka makitire hacura utakiuikana ritwa rini ria rutiro igongona na rurimi gutuka no ruri hinya ona hinya weta hacura niki na ni wariaga ona atari kuo kuguri agiriro eite ambe atigane na thinjiri Ngai amamukuhiriirie eite kamucemanio eyuria atiriri ni handora neiro na andu a bururi tondu mandiko maugaga muthamaki angihinyiriria andu a bururi ni kumumena mamumenaga na niguo turwo na thaa ici andu magokanirira na muthamaki makarwa ukagia uiteki wa thakame naguo bururi ukagia ngaragu kuguo maundu maria turagerera ri we mwene ri ni aiteka mucemanio tondu athikiriria andu na mamurigiceirie ni ekura muno ndenda tombe tuikirie hanini na mamwe ma maundu maria ndenda uke utuhutirie ri kana hihi muthamaki wa kana ti Uhuru Muigai wa Kenyatta aneanire mathaga ma utongoria no ndaneanire uthamaki agitigwo no thamaki tondu riri Reverend ungirorwo na debate ire korwo Mount Kenya ngo ya haya Kingpin agana inde na muthegi gutire mundu uga Uhuru anengerio muthegi no na abatie kunengera u no gutuika Uhuru niwe wa na muthegi ni arikirie uguo muthegi ubatie kumanga kurengania uthie kwengania no wenda kona shughuli ona korwo ndauga ati ni ndina muthegi na ndikomune ona gutire mundu wikane auri kada uri na ningi warwa muno ungi ningi wa muthamaki ura wihori ukona maundu maingi ni maramurega ndari kiuga kiu kia uthamaki ucio ni kiramwaga no Uhuru ona ario gwake Icaweri angiumira uguo rita rimwe uguo bururi wothe ni wacanjamuka na aria mamuthuire nao makambia irumi tondu marona ni force ni mundu wina kirathimo giake tugicokereria ri ni tukuhutia icio Gordon ni tuthire muno no igwikuria guku ni guthe kundu guku kwina Ngai niguo riu ri reke andu ona tukimatha Ngai na tukimathakirira gigie thirikari na kanithari andu maingira haria methembia *770# iyo itagwo cheza na mundu aingira haria Gordon ri ndaraga kanyamu angiuma nako kenani njigira hau ndahota kuona cia iruri *770# na nie ngurire nie haria ha box ni kaidi kauma ai na tondu ritinda gitengerani guku na andu megwitwo Cristiano Ronaldo na aria angiri nie reke nyingire gaka kahuthu waingira haria ha *770# urakora cheza Aviator, cheza Sport na cheza Box igira haria ha cheza Box iyo ni option 3 wikire namba ithatu uguo haya waigira cheza Box ukora Box 1 Box 2 Box 3 na Box 4 cagura Box o ire yothe ukuna we ni agiriire kana ire ugwicire niyo ina munyaka ona warikia gutuma ngwirire agikorwo ina bia wallet ni yaku ya cheza ugwitio pin yaku nigetha urihe ciringi kana rimwe kuri cheza na warikia gwikira pin yaku ugu ndireka warikia gutuma riu wona ciathi kuria ni gukwira na mbeo woya kana kanyamu kana ndire kanyamu kana ekwire wa miss na bia cigana haya ukarora ukona wa miss na besha cigana wamenya no wa miss ngwiri haria hena box inya hena box igire cina bia igire itire kindu so woya imwe ya icio igire cina bia ukamenya ni ukuinukia kanyamu wona wa miss wakigeria rita riu ringi tondu cheza iri oho ndiri kundu irathi
na ningiri hena kindu kiretwo Cheza Aviator thiini wa option icio ciothe cia star 770 hash wagira urakora option ithatu iria ni Cheza Aviator, Cheza Sport na Cheza Box. Iyo wa matariria hari ha Cheza Aviator ni option 1 urahura star 770 hash ukaigira ciringi kana rimwe guthie na iguru no kahorirwo maita meri nginyagia maita ngiri imwe makiria waigirira. Ningi wathi hari ha Cheza Sport hena kindu kiretwo quick bet. Quick bet era gucagura mibira ya thako rugura mathaa 24 we ugeterera game cia kwibango ni yai ugeterera mbeca cia kuthini wa wallet ya Cheza. Good, no turatanya mundu gwetwo muthuri gwetwo Apostle Drawaro ingi no egukinya ni undu wa jamu ira iku na riko ni gukihinguka oke nigetha onake tuigue mugambo wake tutanatiri hana tuthiete wega mathaa ona nimo mari nyiha no igu ria Reverend atutwarithitie wega maina wa OTC niguo haya na ihenya ya kerere ni single bet ya gucagura mufira ura rathie na mbere igagucagurira maundu maria mothe methini wa mufira red cards yellow cards maundu megi corners na maundu tamau ukahura star 770 hash ugathi option 2 ya Cheza Sport na ningi hena multibet wacagura mbeca iria ukwenda kuhotana na kiria ukwenda kuigirira ugeterera biacara kura ningi hena jackpot hena nginya ciringi milioni igana rimwe ukagira ciringi igana rimwe mibira igaguthakira igagucagura mibira 17 na wage kuma mibira 13 guthi na iguru kwena bonuses nyingi muno kogo ndungia kindu gia kuinukia. Good, na ni tondu woguo ri ndoke twambe tuigue rwimbo rumwe haha nigetha tucokererie na Reverend. Sawa ucio tagwo Heze Ndongo rwimbo rwitagwo Miti ninyi mwathurire Mutare
na akauga uthamaki uyu ni wa kwinyihia. Mbere ya Reverend tucokirie ciuria citu ni ngwenda tuthikiririe mugambo wa retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta erega kwaria erekerie kanitha hindi iria ari kuria kaunti ya Kirinyaga, akiuga kanitha no wahingicire andu hindi iyo mbere ya ithurano cia 2022, akoria kanitha ni ukinyire reri-ini yaguo utongoria andu na kumonia njira guthii matu-ini, ureke ateti mahure uteti. Haya, ndamuthaitha na gitio kingi muno tondu inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. Na ndiũĩ nĩ gĩtũmi irĩkũ mwarĩ nacio nĩ cianyu, no ndamũhoya tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ kĩrenda mũmatongorie ngoro na kĩroho ya makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ tigerai atongoria aria moĩ maũndũ ma thĩ ĩno, o mũndũ arute wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno mũreke andũ marute wĩra wao. Haya, ati mutigoke gutuhingica ringi. Reverend na mbere nene wagaithio ni Professor Paul Kibisho ajira salimia nabii sana arauga niko nanyi hadi mwisho. Asante. Tucokere abo ugwete kaundu kegi mĩario ya muthamaki na haria gukũrĩtio horo wĩgie kana neanire gĩturwa agĩtigwo na ũthamaki na horo wa mũthĩgi ũtura ũhũragwo ũteti wa mũthĩgi na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ uma moko-inĩ make. Nĩguo ũndũ ũrĩa nguga rĩ na njuge Dr. Kibisho nĩ ndageithĩka mũno na tũmũnyite ũgeni mweri 9 wa 5. Mweri 9 wa 5 wĩ Saturday. Okoro Saturday Nĩ ndĩna igongona inene mũno rĩa kwamũrwo bishopu. Uguo no rĩu tũragwĩta Reverend. No rĩu na wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ ũiganĩte njĩto. Nĩguo tondũ makanitha ndĩna maingĩ na rĩu ndĩna marefarendi na ndĩrĩ ũrefarendi mapasta na tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa bypass kũrĩa tũrakire cathedral twĩna kanitha mũnene mũno, koguo nĩ ndamũnyita ũgeni na Professor magoka mweri 9 mũthuri wĩtwo Paul Kibisho agoka mweri 9 wa 5. Mweri 9 wa 5 nĩ ngakena mũno na nĩ njũĩ tondũ andũ ũrĩa manyendete nĩ njũĩ nĩ magoka tondũ manoka ndanakĩmeta ona thikĩrĩria ithuothe rĩ magoka na ngatho na ngamũrwo nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Archbishop Harrison Ng'ang'a. Okay. Nĩyo kanyamũra na nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno na tũkamwenda mũno. Rĩu rĩ wa mbere njuge toguo mĩario ya mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta uga nĩguo ndakwĩra mĩario nĩ anyitithanagio na ũrĩa ndakoretwo ngiuga although rĩu ũhoro wakwa ũcio ndaragia hĩndĩ ĩyo rĩ wacoka rĩu kũmenyekana na ũthamaki ũkwaritũha maũndũ marĩa ndaragia no Ngai augire atĩrĩrĩ na ciugo icio nĩ nderire maitũ ngĩna kwa gwĩka ũrĩa Ngai augĩte rĩ mũthamaki Uhuru atanehera rĩ nĩ gũkaritũha mũno akaheana ũthamaki ciugo icio wagweta no rũhiũ rwa ũthamaki agathi naruo. Koguo nĩ mwaheo ũthamaki no rũhiũ rũu kĩu gĩathanaga kĩu andũ monaga kana maheirwo ũtongoria no ti ũthamaki. Ũgakora rĩrĩ nĩ mwetĩka atongoria mbere ya andũ no thĩinĩ wanyu rĩ gũtirĩ na ũtongoria, mũtirĩ na favor ĩyo ya gwĩtĩkĩrĩka ta atongoria. Na favor ĩyo ĩrĩ ona Uhuru kinya ũmũthĩ ũyũ na nĩyo thiũrũrũkaga nayo na njĩraga andũ a bũrũri atĩrĩrĩ na nĩ ngũkwĩra ciugo ici na ithuĩ tũtiarumire mũthamaki ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 10 rĩ harĩa 20 rĩ yugaga atĩrĩrĩ ndũkanarume mũthamaki ona atĩa ona kana ũmũrume na meciria maku ona ndũkanacuke itonga ũrĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ nĩ ũndũ nyoni ya rĩera-inĩ nĩ ĩgatwara mũgambo ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro ũcio. Ndũkarume mũthamaki, ndũkanamũrume. Rĩu tiga ũguo tũrumanaga na kanua ngoro no ndakĩrumĩtwo mũno nĩ kũrakaria andũ ũyũ wĩho ũyũ ti mũrume icio nĩ ngeithi tondũ nake nĩwe watongoretie kũrumithia Uhuru. Nĩ tit for tat kĩrĩa wahanda rĩ nĩkĩo gethaga. Na ndarĩ agĩa na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ ndeciragia bũrũri-inĩ mũhũthũ
kuria ndarumire Uhuru ri no campaign twekaga na riu ri ningwenda tuhoe muhera no ndungithie gwake we wiko kahoe muhera no murumagira king'ang'a-ini acha ni wite andu o kuria warumanagira oko ni gwenda uthamaki waku uruga na nderirie andu uthamaki uyu ugathira na thina na kiriro na gucaya ni ngienda wihande no riu ndu Ngai ni anjariirie ri na ngaheana ndumiriri ona iyurite social media ri na ti mwaka uyu ri na ti ucio ungi wathigithira ri ni wega amenye uthamaki wa uria wiho gutiri hindi ukehanda na gukorwo wi muritu muno no ni ingienda wihande na njugi atiriri uthamaki uria wathire na mang'urika ri kirio wahandire ri nikio giki aragetha Ngai augire atiriri no horo ucio tondu kire video-ini maundu maria mothe agereirie Uhuru Muigai wa Kenyatta ndaugaga ni mo Ngai arauga akagerera na make magakorwo me maritu gukira mariku gukira macio riu nake angiendire kumenya tondu ni ndekire uguo ri na munabii ni aritie ri njagiriro gwika atia nona ithui na ithui bare no rona iguku Mount Kenya ri ithui ni ithui twanyararire mutongoria witu Mugikuyu gutire ruriri rutari mutongoria waro nona no ithui tukimena mutongoria witu tukienda gutongorio ni andu angi anduriri nona tukia guthikiria mutongoria no aria ngiri ni mathikagiriria atongoria ao mariega na marioru na riu haha ri ni magitongoririe kuruma muthamaki agithi na mang'urika ni magitie gucaya tondu Uhuru atigeire bururi mang'urika mau athire namo no thamaki aturite naguo Uhuru umuthi uyu angikunyita uguo akugeithie auge ni ndagutua muthamaki ndakwira bururi no uthuro ena anointing yo yo thamaki no kwa andu mekwenda gwitikia ri na ni njui Ngai ni akundeithia ndamuno bishop tondu gukorwo ngithiururuka bururi wothe ri ni ndera guthiururuka ngiheraga mehia no baba agithiribire muno na ndonire uthamaki na anyititwo guoko ni mugathe anyititwo ni mugathe taru ni ndiathuranire tondu Ngai ni anjirite ndathurite o wikuo wakorwo na kiriro uyu wikuo athuritwo ni andu na kiuria wikuo ri Ngai ndamuthurite uria baba ri Ngai ndamuthurite nona ugu ni ndathire githurano-ini no Ngai akingiria no three reverend uga uyu wiku ndathuritwo no kanitha wothe wakire mwana wake atiriri mungirega mugambo wa Ngai ri ungirora Samueli ri Aisiraeli ria mathurire Saulo ri Ngai amatumire munabii gwitwo Samueli akimera ti uyu no no makiuga atiriri uyu niwe turenda ona mwatwira atia niwe turenda marorire icoka utungu makirore na mbia na kwaone atongu no Ngai akira Samueli kimanengere ucio marendai no umere mathina maria makamakora ri ni maya na maya na maya ona Biblia ni tarĩirie na maundu mau no momokire kugu na muthamaki angienda bururi uhone ri no uhone to kwina njira iria angigera ni atie guthikiriria bunge na magavana eite mucemanio aige no nyende thina uyu uthire no ngihe uhoro wa ma ethe munabii wa ma amuhe uhoro ti ahunjia ya kwenda mbia guti kindu turenda ithui tumuhe uhoro wa ma na haria aterire ikinya na bururi no uhone oko ni Mount Kenya ithui ni twike mahoya oko ni Kiambu kana Murang'a kana kuria tuguthie twambe tuhoe twire Ngai ni twahitirie ni kuruma muthamaki tukimworota gutire kiugo tutamwetire tuhoe Ngai taru no thamaki gucoka gikuyu-ini ri kwina kugiginyana na ni raithi gucoka no ni tondu wa irumiriri twonirie Ngai ni tunogete ni muthamaki mugikuyu ri ni tukuruta wira munene muno kuona muthamaki Rigathi wa Gachagua marekanirie ate na former president kana retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta na amuruma wa king'ang'a-ini Rigathi ri ni kuga ugire mitandao-ini ni ahoya ni ahoya muhera no ti wa murumite wika agirwete andu aria mathiaga nao gikundi kiu giothe na wa Kenya nona tondu na ithui ri hau harumanagiro ri na ekire wega ni kuga amurekere ni kuga nionete kiria ciragia ri arakora tikio no haria kwarumanagiro ri ithui twahuraga ruhi koguo ni twekiraga uhoro ucio hinya koguo ni ithuothe twagiriirwo guthie tuhoe Ngai muhera na tuhoe family ya Kenyatta muhera na ndakwira bururi no ucenjie riu Gachagua ni murekere ndikuga ikanasa ahuthirite ndikuga ikanasa tondu nake muthamaki uria wikuo ri muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta ri no ndari aria
ndari arie ndari horo ucio no ne agwetire akiuga my brother aigire wende na uru twicirie hihi ni makirekani meregaine kurekire nyaga hindi ya mathiko ma augire we ndari na uru no ne atiriri nä meke igongona rä a mahoya rä mwe tå tuhoe guthie atungatĩri matarĩ a kũrĩ ho wĩkĩrĩre ngari maguta thi mahoya tuhoe wone Mount Kenya gĩcenjia na wiki igĩrĩ haya Ngai aikũrũke na ecenjie na andũ marigo thĩna wothe tũratũraga naguo no ũyũ tondũ rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũthianga na ndũgecirie atĩ ona rĩu atĩ mũthamaki ũyũ arehera kwagĩre aca tũramweheria tondũ tũtiramwenda kurehwo ningĩ awatutange ona Uhuru tutiamweheririe tondũ ndararuta wĩra nĩ harĩa twekĩrĩtwo ngoro ya kũmũmena nona na rĩu rĩ ndũgecirie atĩ tũragĩa na mũthamaki ũngĩ kwagĩre gũkũritũha mũno kinya tũkagĩa mũthamaki wa mũgwanja aya ũguo ũyũ ũngĩ ũroka wa gatandatũ okoti ũyũ kana oko nowe wa gatandatũ no tũkũnyamarĩka gũkũritũha mũno nginya wa mũgwanja nĩ ũkahorohia wa mũgwanja ucio agatongoria tigirite Ngai no cio nĩ akaragĩrio kinya nĩ Ngai to ndamenya Gordon onake ndangĩakĩũria rĩ ndĩrenda tũthiĩ icera rĩa Akorino thingira-inĩ wa iregi icera rĩu nĩ rĩrarutũrire mbara nene mũno na kũragĩa na mĩahũ ĩrĩ kũrĩ arĩa mathiĩte kũrĩa thingira wa iregi na kũrĩ arĩa mathiĩte mahoya kũrĩa Mũrang'a we warĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ niĩ ndiegũtio kũndũ ndathire ũndũ athire Mũrang'a na ndwathire thingira wa iregi hingo ciothe anga Reverend ũkoragwo haha gatagatĩ-inĩ niĩ ngoragwo haha gatagatĩ-inĩ tondũ karĩ kĩwonaga andũ aya angĩ matonaga tondũ niĩ wa mbere maũndũ marĩa njaragia rĩ nĩ maũndũ mathikagĩrĩrio nĩ wa Kenya mũno na ona mabũrũri mangĩ na niĩ nĩ nyendaga ũrĩa Ngai aranjarĩria rĩ ngekaguo no niĩ ndingĩka ũndũ tondũ nĩ ũrekwo tondũ wa mbere rĩ niĩ ndingĩthiĩ gũtungata Ngai nĩgetha heo mbia na niĩ ndingĩthiĩ State House gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũthiĩ no ndingĩthiĩ tondũ ndaigua gwĩ kĩndũ kĩraheanwo nona ngũkorwo nĩ ta ciugo iria ihũthagĩrwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua akaiga gũkunyanĩra rũrĩrĩ rĩu niĩ no nemo kũhũthĩra ciugo icio no ngũhana ta mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ kĩu ũrathiĩ kũheo rĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri-inĩ ciana nĩ iraga ciana tũtigua kinya news ya mũgĩthoma mathĩna marĩa meko ma cukuru arimũ nĩ twaigua kinya tiarĩ amwe kuma January ĩtigwo gwathomwo haya ici nĩ ciana nĩ irakua ũũ nĩ bũrũri maguta gũtirĩ atĩrĩrĩ ona thibitarĩ ingĩkĩaga ndawa rĩ tondũ ithuĩ Akorino tũtigana bũrũri rĩ mbia icio citiambe ciĩkĩre ndawa thibitarĩ kwagĩa ndawa ciagĩa thibitarĩ rĩ no tũthiĩ na mwaka ũngĩ atĩrĩ Reverend mũthamaki agĩkwĩra nĩ enda gũka igongona rĩaku tarĩki 9 mweri wa 5 rĩ ũngĩmwĩra na nĩ egũka agĩkũrehere kagĩna nĩgetha ũkĩhote gũtheremia hema ya ũtungata rĩ ũkũmwĩra tiga gũka rĩu rĩ wa mbere mũthamaki nĩ mũthamaki wagĩrĩirwo kũmũtĩĩa ona bũrũri ũyũ wake rĩ ndangĩgĩthiĩ akĩingĩra kũndũ guothe atetĩkĩrĩtio nĩwona nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ nyanjĩtie kwaria kuma Deputy President kinya ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo ndarĩ anjĩta rĩ na nona na naigua rĩ nĩkĩ gĩkĩ ona igongona-inĩ rĩakwa nĩgetha oke koguo no kinya ndĩũrie nĩkĩ tondũ igongona-inĩ ndirathiĩ kwaria ũhoro wa bũrũri ndathiĩ kwamũrwo no ũhoro ũrĩa njarĩtie rĩ awĩ kuma Deputy President na ona rĩrĩa nderaga atongoria Mount Kenya 26 ndamatũmĩte kwĩ Deputy President mwĩra ũthamaki ũyũ arenda kinya nĩ ndandĩkĩte maũndũ marĩa mothe Ngai augĩte ndakaneke na ngĩgeka bũrũri nĩ ũgathũka na nĩ ũmonete agĩkĩte na ũkaikara ũrĩa gũikarĩte na nĩ gũkũritũha mũno mau erirwo nĩ Ngai ndageke niĩ ndaigĩte Ngai andeithia ndakinya ho ngathi kinya tũmandĩke niĩ nĩ mandĩkĩte enda kũrekodi enda kũhũra mbica nĩgetha ngĩgeka ngamũririkania koguo maũndũ marĩa karĩwe Mikaya wa rĩu tondũ rĩu agĩkorwo maũndũ marĩa wamwĩrĩte ndageke tondũ eka nĩguo gũthiĩ narĩ o tũrĩa Ahabu rĩu ndũgathiĩ mbara tondũ wathiĩ nĩ ũgũthiĩ gũkua rĩ na agĩthiĩ rĩ ndũona ta mũrahanana na Mikaya niĩ no njuge ndĩ Mikaya tondũ niĩ wa mbere niĩ ndieragia matũhũhũ na niĩ ũndũ ũrĩa Ngai anjarĩria nyambaga kũũhoera wa mbere okorwo nĩ ciana ici ciakuire hĩndĩ ya maandamano rĩ
ngai nä ndarä tie å horo å cio tene må no deputy president ngä coka å horo å cio ngai akä njä ra ndä å cokere na thiå rå rå ke ngĩanagä rä ra ngiuga kwä na andå ngai akarahå ra mena hinya må no na meke maandamano mathiete State House na maikä rio rithathi kana nyamå icio cietagwo tear gas matikå ra marä ko magathi å guo nä guo ndarä irie video-inä no niä ndiamenyaga nä gågoka andå metagwo Gen Z no ngai augä te atä rä rä maumä ra rä matikanoragwo mathikä rä na nä kå rä å ndå ngai arenda kuonania thä inä wa bå rå ri å horo å cio thä rwacokire å gä ka atä gå kiumä ra andå video nä ciathiå rå rå kire må no rä u cia hä ndä ä yo ndaragia deputy na 2023 January angä korwo video ici atongoria arä a me hakuhä nake nä macionire na makäigua rä å rä a ndaugaga rä agä korwo matioire ikinya rä a kwenda kå menya mũnabi å yå arauga atä arä må thenya wa igongona ndangä å kahote kå heana ndå mä rä ri tondå igongona-inä nä ngä enda atanoka rä gå tirä må ndå å ngä thå ra gå thiä kwä må thamaki gå tirä må ndå å ngä thå ra gå cerwo nä må thamaki no niä ingä enda atanoka rä ambe amenye må gambo wa ngai å rä a å rauga maundu mamwe ma maria wahutagia ni tukoretwo tukimona na nguga korwo tiga ni haria nake aposto ndora wa ruingi nake acerwo ni gukari nake hari na maundu ma akoretwo akiaria ma bururi na tukona makihanika ni tungienda kuigira maundu mau maku haha na makihaho tuone hihi korwo maundu maya matie ni mwarathite mukona no kuhanikio korwo ni gwekirura kwagiriire ri bururi uyu tuko tungire handu hega muno ndungire hau na må ndå å ratå mire bå rå ri å yå å re rä nä atungatä ri na ithuä andå a mauti Kenya tondå wa mbere nä twagire wendo å ngä thi video iria njarä tie rä nyingä må no na kå ngä ngä rä raga må no gwä ciro nangä nä moä ngä heana kwä na å ru å roka thä yothe rä rä a andå manumaga rä niä nä ndarä raga må no ndä nicani igå rå tondå ndathiä njä kä rä te ngunia tondå niä nä ndä rona ngai nä aranjarä ria na ngonio mabũrũri-inĩ andũ makuĩte mũno rĩu ndageria kwerethera rĩ ngona andũ anga matiranyita ngageria kwandĩka maratathi ngaingĩra taũni ũtukũ ngathiĩ ngĩmarekagia thaa 8 cia ũtukũ ndengeragio nĩ thigari na kanjũ nĩwona nĩgetha ndore kana andũ nĩ mekũnyita ũrĩa ngai arauga tondũ ngai augĩte tũhoe mbere ũru ũcio ũtanoka no woka tũngĩhoya rĩ ngai nä akahonokia Kenya nona rä u woka rä tutiarä na njä ra ä ngä tutiarä na chance ya gwä ka mahoya tondå na mä cemanio nä yekathea nä yahingwo nona no ngai nä arä tie na ngai gä te Kenya rä kå hä tå kä ra må thamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta rä ngai augä te Kenya nä we kahonokia mabũrũri maya mangä nona koguo ni he maundu ngai anjaragiria maritu muno na mena hinya muno na nie ngai maundu maria ananjariria ni maundu nyonaga makihinga na nie ngai anjira kwina undu roka ni njugaga na ngai akihonia ni giki na giki ona njuge oko ni ta hau ha akorino guthie kure State House ri ti uru guthie no na andu acio ri na ni gucokeria mwecimiwa Dennis Tube ngatho ni tondu endiria Karangũ arakuĩrĩirwo ni brother yake ni aratũteithĩrĩirie ũrĩa bishop witũ ũrĩa ũrakuire na mũndũ eka wega rekerwo nĩ eka ki eka wega to niĩ ndingiuga nĩ ekire ũru no ũngĩkorwo we nĩ ũmũmenete rĩ niĩ no korwo ndacemania nake nĩ ndĩramuonire rĩa mbere rĩ niĩ ndĩrakenire tondũ nĩ araiguire ihoya ritũ na ndiũĩ arakĩmenyire na njĩra ĩrĩkũ na arahota gũtwethera milioni 1 na mwecimua Kimani Icũng'wa aratũmana 100 araiga icio nĩ cia kwamba kũnyitĩrĩra ciana ciake nona koguo nĩ tũgũcokia ngatho mũno na ngai amũrathime nĩ wĩra ũcio ũrarutire na mũrindu mwerĩirwo mwathiko arĩa mathire kũrĩa State House mũrindu mwerĩirwo akorino atenga mũgũnda ngakorĩ wa mbere rĩ ithuĩ twĩ kĩndũ akorino milioni 3 Kenya njuge atĩrĩrĩ ithuĩ mũgũnda ũyũ tũraheo rĩ president ndaraũheana president aca auheanĩte deputy president mũrahe ũrĩa kerĩ nona na mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wathire no kĩhoero na athuri makĩũthiũrũrũka nona twĩ kũrĩa Kasarani rĩ nĩ anengerire mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta taito nake Uhuru akihe akorino taito
ona riu ri toi ni Uhuru wa heanire tondu ithuĩ tũtiũĩ nũ wagũrĩte mũgũnda, tũtiũĩ kana nĩwe kana nĩ ũyũ. Njoke njũrie atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩrĩa aheanire deputy president rĩ warĩ eka 6 na rĩu aheane president rĩ nĩ eka 6 nona ngoria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ angĩthiĩ kanitha rĩ rĩga kuona kanitha ĩmwe ya Thika Road eranĩire milioni akaneana milioni 20 na acoka akaneana milioni 100 nĩguo ũcio nĩ mũndũ ũyũ na kanitha ĩno ithuĩ nĩ Kenya ng'ima twaheo eka 6 na ti Nairobi kwanza mũgũnda ũcio Mavoko nĩ Machakos County ithuĩ tũratahĩkirwo kũnene mũno Mangai kũni kwa mũrendo mwake college rĩu no ũkarigwo ũrĩthiaga atĩa no atĩrĩrĩ nayo Reverend mũraka college ya Kũrinũ niki gĩthomagwo nĩ Kũrinũ atheri kana niki tondu ingĩrora nginya mbunge nĩ tũrĩ mũmbunge wetwo Karemba athomeire college ici cia andũ aya angĩ aya ndanona nginya mũthuri ũngĩ ũkoragwo na kũrĩa World Bank no Kũrinũ gũkũ nĩ tũrutana karwĩmbo Kũrinũ Reverend kiremba atakĩrĩ wathe nĩguo mwetherwo college yanyu mũrĩika gwĩciria muthamaki atuoya kanitha wa Kũrinũ tarĩ kanitha ĩmwe ya Nairobi tana tutara tuihurite bũrũri wa Kenya wa mbere hau tutingĩiganĩra na ona tuhete milioni 5 ri icio ratuheire ri na twe milioni 3 ri nona rĩu milioni 5 ri ugarĩire milioni 3 andũ milioni 3 ri ona ta mũkuona ki mũkũginya agĩkorwo andũ milioni 3 umahete ciringi nĩ milioni 3 nĩndũ akĩona ithuĩ Kũrinũ nĩ ciringi turaheo ciringi twacoka twatahĩko Mavoko nĩ kwa niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ ekire wega deputy president kũheana mũgũnda no ndakaige nĩ ahete Kũrinũ mũgũnda president ucio nĩ ũrĩa waheanirwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ thirikari ya Jubilee acoke amenya atĩrĩrĩ Kũrinũ matirĩ na thĩna gũthi State House kĩrĩa ithuĩ twĩ na thĩna nakĩo nĩ gũkorwo andũ arĩa matongoririe nĩ mĩkora magĩcoka makĩhenia president atĩ kanitha witũ nĩ ũkoragwo na Njaruo na nĩ ũkoragwo na Mbaruya we gwa Kũrinũ ũrĩa waigua gũkĩhunjio na Kĩnjaruo o mwatukanĩrio na Rĩnjũ Maria nĩ mĩkora ĩyo yethete andũ Gordon kiuria nona mĩkora ĩyo mũgwanja na rĩu nĩ ndĩramaka mũno tondũ mĩkora ĩyo mũgwanja nĩ ĩrongereire tũmĩkora tũngĩ tũna koguo nĩ 10 na ũyũ no ũmwe na andũ aya rĩ matiretigĩra ona matiramenya matũroretie naku angĩkorwo waima kanitha gwaku mwahinga kanitha wathi kũheneria muthamaki State House atĩ kanitha witũ nĩ ũkoragwo na Mbaruya rĩ na nĩ maheniri na meka ũrĩa mekĩte haha KICC hĩndĩ ya Kidero mathire magetha Mbaruya makĩmarĩha mũndũ 5,500 nĩgetha magetha Mbaruya na magetha Njaruo nĩgetha Kidero one kinya Njaruo ciĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ atĩrĩrĩ rĩu mũratukanio nao rĩ nĩ ya Rĩnjũ Maria Jehova wa Nyonyi Yesu atongaren niĩ metagwo atĩ no nĩ njoya atĩrĩrĩ marĩ na kanjũ na gakobia no nĩ Mbaruya na makĩhoithia kanitha citũ itikoragwo na Mbaruya na ithuĩ twaragia Gĩkũyũ haya mũgũnda ũyũ waneanwo rĩ mũthamaki harĩa arĩ na no nyende ona Mheshimiwa Dennis Tumbe atũrorere title yandĩkĩtwo tondũ mũgũnda ũrĩa ũheanĩtwo rĩ nĩ mũrĩ ngwatanĩro yanyu ya Kũrinũ othe nĩ tũrĩ kĩama kĩa Kũrinũ othe kĩrĩa gĩtagwo Gĩcaca ĩyo nĩyo umbrella ya Kũrinũ akĩremba kĩa white gĩtune kĩa green othe hau no rĩu mĩkora ĩno mũgwanja rĩ ĩragarũrania ĩrahenia mũthamaki maramuonia tũrĩ o hamwe nona no marahingũrire kĩama kĩretwo Israeli anga Kũrinũ kĩ nona rĩu mũthamaki oe anengere Gĩcaca nona na nĩkĩo ũrona me mĩgũnda-inĩ makariganĩrwo mathire mahoya mũbicobu wĩ hau akanjia kũruma andũ kaĩ gũkorwo nĩ ndekĩrwo andũ mbũri nĩ ciekĩrwo Facebook iremba rĩ atakĩrĩ we wekĩrwo ningĩ rĩu we gwĩkĩrwo wĩ mbũri kĩremba rĩ ĩruto we mwenyewe nekĩrĩtwo ithandũku ruto ũcio wekĩrĩtwo ithandũku rĩ ti ũyũ ũrathamaka ũcio nĩ ũngĩ wekĩrĩtwo ithandũku rĩu bicobu wĩ akĩriganĩrwo kinya mahoya marĩa athire kũhoera kũrĩa rĩ agĩtukanĩrwo akĩanjia kwaria ũru na microphone nona
akiugaga ithuĩ anga tũrorete na gũkũ kura citũ anga wethi ũgathurwo nĩ ngui icio kura citũ twaiga tũkũroria na mwĩnaũ we yaku rĩ oneyo nona ĩyo yake ĩyo arauga atĩ makaroria na kũu nĩ maheni nĩ matige kuonia mũthamaki me hamwe niĩ nĩ tũikaraga nao mahoteri-inĩ nĩ tũcemanagia magongona-inĩ akũrinwo acio othe nĩ matige kũhenia mũthamaki no mũthamaki nĩ agĩrĩirwo gũtuga andũ ake andũ a bũrũri kũringana na ũkĩrĩ mũthamaki ũyũ baba wa ciana arĩa magũthurire na arĩa matagagũthura wagĩrĩirwo kũmatuga niĩ no njugire nĩ ũguo no andũ matikaiga atĩ hau nĩho andũ acio marĩ nĩ maheni koguo mĩkora ĩno rĩ nĩ mere mũthamaki ũhoro wa ma okorwo nĩ mbia marenda rĩ mere mũthamaki rĩ tũteithie tũrenda ũno no nĩ ũru mũno gũthiĩ mũthamaki aturagie maru hau mũmũhoyagĩre na maheni na kĩu nĩkĩo gĩatũmire niĩ ndakare koguo andũ acio wonire hau mbere mũndũ wa gĩthũngũ hau wa maitho manene ũngĩ wĩ hau etagwo wa kũng'orota hena ũngĩ hau mũciarithania wa mũhĩndĩ na mũthũngũ marĩte karaini ũguo andũ acio nĩ mĩkora na andũ acio marenda kũnina gĩkũrinũ metuĩte nĩo makoragwo harĩa na nĩkĩo ũrona makĩenda gũconorithia Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ acio rĩ Uhuru nĩwe watũma mũkũrinũ amenyekane Kenya no ithuĩ tũtiroĩkaine hĩndĩ Uhuru mwetagwo ndona mũgĩtwo Kasarani nona na Uhuru twathiĩ nake wega mũno na Uhuru akĩehera rĩ nĩ atũreheire milioni 10 na video ĩrĩ okuo akiuga atĩrĩrĩ na mbia ici ndamũnengera mũtikae kũrĩa ndakwĩra ũmũthĩ milioni 10 tũtiũĩ ciathire kũ ciathire na andũ 7 itia investirwo ona kĩ nĩ ciathirire hatirĩ nona rĩu rĩ nĩ ũru mũno tondũ Uhuru akiuga ũguo rĩ nĩ amenyaga andũ aya rĩ marĩega no nĩ magarũrũkire nĩ tũrerio nĩ tũkwandĩkĩrwo arimũ 50 andũ acio amwe rĩ mathiĩte gwetha kinya arimũ Njaruo na Baruya na gĩkũrinũ-inĩ kĩao rĩ kwĩna akũrinũ nona koguo ũgakora gĩkũrinũ-inĩ kĩu rĩ kwĩna andũ matangĩenda mũteithĩke nĩgetha mũtikanone ũtheri koguo rĩ ona matingĩũka mere Reverend Maina atĩrĩrĩ we wĩ mũkũrinũ ũĩkaine bũrũri ũyũ tũne mwarimũ ũmwe ũcio ũngĩ tũhe mwarimũ ũmwe ũcio ũngĩ tũhe mwarimũ ũmwe marethire maracoka maretha Njaruo na Baruya nona maraciĩkĩra ha no mũthamaki oĩ nĩ agĩkũyũ areka atĩa arateithia akũrinũ koguo rĩ nĩ andũ marĩ ũiru andũ aya ũraigua marerirwo nĩ megũcokio wĩra rĩ na mongererwo andũ angĩ agatatũ rĩ amwe ao rĩ ũmwe wao akoragwo wĩra no rĩrĩa president araugire nĩ megũcokio wĩra rĩ na kuongererwo andũ angĩ rĩ o ũrĩa wĩra na wĩra wa thirikari rĩ bado aroka aheo wĩra ningĩ nona ũti ũkora ũngĩ ekĩroho nona rĩu maũndũ maya nĩ morona magĩthũkia bũrũri Ngai agatũrakarĩra agatũtiganĩria na mathĩna mũthamaki ndagĩrĩirwo kũhenio na mũthamaki nake ndagĩrĩirwo kũhenia andũ a bũrũri nĩkĩo ũrona tũrĩa tungatĩri tũkĩhenia mũthamaki bũrũri ũkaritũha nake mũthamaki ahenia bũrũri naguo bũrũri ũgeka atĩa ũgakĩritũha koguo kwĩna thĩna mũingĩ mũno na ndiũĩ tũgwĩka atĩa tondũ maheni me mĩena yothe to no ngoragwo njetereire kinya macini ĩrĩa yarugaga cabaci milioni 1 na to nĩ ndenda kinya kũmĩona tu ĩigana atĩa ĩyo ĩraruga milioni 1 nona koguo rĩ maheni me mĩena yothe koguo rutwo akĩritũhĩrwo nĩ bũrũri ona ithuĩ nĩ tũraritũhĩrwo tondũ andũ a bũrũri mangĩagana mahenanie na moragane Ngai omagia ngoro ya mũthamaki bũrũri ũgathiĩ na mbere na kũritũha koguo ithuothe rĩ andũ a Kenya rĩ nĩ tũtũmĩte bũrũri ũritũhe twĩ hamwe ona nĩkĩo ũrona kinya rĩngĩ ona mũndũ ndonire kinya kwĩna barabara ĩrahingũrirwo ĩretwo Kasongo kũ we ndũraigua ndũrona video ĩyo we nĩ wa digital nĩ thoko mũthamaki nowe ũreyugĩire tondũ waki hena kĩndũ Ngai arenda kuonia wa Kenya na githĩ nderĩga gũikĩrio na kĩratũ kũhũrwo na kĩratũ mũthamaki nĩ wa gũikĩrio ihiga mũthamaki nĩ wa gũikĩrio kĩratũ hena ũndũ Ngai arenda kuonania atĩ ndamũirigĩire nĩ eherete
agacoka ningi agatwonia ati ithuĩ wa Kenya ri ona ithuĩ tũrĩ irigũrĩre nĩkĩo tũrarũa na mũthamaki akarũa na ithuĩ rĩu gũtirĩ kiugo tũtaramwĩta nake ndarĩ ũndũ atangiuga nona agacoka akarahũra andũ mena hinya maramũtindĩka biũ ona agĩakaigua nĩma ndĩmũtindĩke ona tondu ni kwagĩire maheni tondu rĩrĩa meheririe Rigathĩ wa Gachagua ri nĩguo kwagĩire na maheni na akĩonania maũndũ marĩa twahoire kanitha-inĩ na ũrĩa ũkaga na Bibilia nĩguo kwamenyekanire ũhoro ũcio warĩ thĩinĩ wake nĩ wa maheni mbona we nĩ akirĩrĩirio nĩ Uhuru mĩaka 10 mbona Uhuru ndamwĩkire ũndũ mũru mbona ndamweheririe nĩ akirĩrĩirie na thĩna wake ona Uhuru akĩmenyaga to mwega ri akĩingĩra nake tamu ĩngĩ na nareka Rigathĩ arĩkie tamu ona ĩmwe koguo ri haihũrĩte maheni na mbara na rũmena nona na kĩrĩa kĩngĩnina thĩna ũyũ wothe ri no mũthamaki etĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ hĩtĩirie bũrũri wa Kenya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ twĩhĩtĩirie bũrũri Ngai nĩ mũrakaru tũgĩe na mahoya ma kĩbũrũri rĩu tũgwĩka atĩa no rĩu andũ aya mĩkora kinya mararĩ hau rĩ atongoria acio rĩ nĩ mangĩragwetire maũndũ ta mau mere mũthamaki ũndũ nĩ tũkire rĩ reke tũkwĩre harĩa bũrũri ũrĩire no yo wathi wanengerwo 5,000 ona ũkora kinya mũtungatĩri ũngĩ atwara andũ mbathi 10 andũ arĩa othe watwara mũndũ araheo 5,000 no amera atĩ o mũndũ akũhe 1,000 nĩkĩo reka ũcio nĩ mũtungatĩri wa mũthemba ũrĩkũ nĩ mahoya nĩ ũkora angĩkorwo atungatĩri nĩ marabroka andũ rĩ tondũ ũcio nĩ ũbroka rĩ tũngĩgakinya 2027 tondũ nĩ njũĩ hihi mũthamaki ahota gũka na indo nyingĩ tondũ gacĩra karĩa gereire 2022 nĩ kauga kanitha ona indo angĩgoka na indo inyuĩ ta kanitha rĩ mũkahota kũmwĩthema atĩa kanitha in general ũndũ wa kerĩ rĩ andũ aitũ nĩ matete indo nyingĩ mũno kũgerera mawĩtĩkio mogomu mũkona nginya Shakahora andũ arĩa maracokire gũthiĩ kuonekana na kũu andũ mangĩhota kũmenya atĩa kĩgongona kĩama nĩguo matige gũte indo cia kũgerera atungatĩri matarĩ akinyanĩru rĩu rĩ tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ mũtikahumbo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki rĩu rĩ aya mahumbo kanua na ihaki rĩ matingĩhota kwĩra mũthamaki Jehova nĩ mwaki nona na ithuĩ twamũkĩra rĩ mũthamaki ndangĩhota gũtwĩra ũmenye mahaki mau mwamũkĩra Jehova nĩ mwaki tondũ kiugo kĩu no gĩtũme twĩtigĩre Ngai twage kwamũkĩra mahaki ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ andũ aigana mamũkĩrire mahaki makĩeheria Rigathĩ wa Gachagua nĩ aigana ũmũthĩ ũyũ maramũkĩra mahaki makahoera mũthamaki tukona news-inĩ na nĩ mahoya ma maheni mekumwe ndirakiuga gũtirĩ na atungatĩri ama mekuo no nĩ atĩrĩrĩ aingĩ ao rĩ nĩ amaheni koguo twĩna thĩna mũnene mũno Ngai atangĩteithia mũndũ ateithie mũthamaki ateithie wa Kenya Ngai akũhe mũthamaki ũrĩa wa ma mũthĩnjĩri Ngai wa mari tũkinya korwo atĩ nĩ mũndũ mũtongu tũkinya korwo ena ngari tũkinya korwo noguo ũreciria nona no mũthamaki ũrĩa wa ma akuaga mũthĩnjĩri wa ma akuaga mũrigo wa bũrũri ũngĩnjĩra wĩna thĩna kana famĩlĩ yanyu nĩ mũhotekagĩra maũndũ maritũ njagĩrĩirwo kuoya thĩna ũcio tarĩ wa ciana ciakwa tondũ ciana ciakwa rĩ no ndĩmahoere na ruo rũnene mũno ũguo nĩguo wagĩrĩirwo gũtua mũndũ ũcio thĩna ũcio enaguo kana bũrũri thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri twagĩrĩirwo kũigĩrĩra ciande ũmũthĩ ũndũ ĩtane mahoya haha Uhuru Park wone nĩ atungatĩri igana megũka ndũnengerwo mbia wĩrwo wĩte atungatĩri 100 ũnengerwo mbia ndakwĩra maraima kinya Eldoret no kũigua atĩ hatirĩ kĩndũ matingĩũka ũgũkorwo na atungatĩri arĩa roho waku anini erĩ atatwana nona rĩu rĩ mahoya ta mau Ngai ndangĩigua tondũ nĩ twamũkĩrĩte mahaki ũmũthĩ nĩ mahoya marĩkũ ũngĩtana andũ moke Gen Z thĩ matirekire maandamano marĩa ndarathaga ũhoro wamo na marĩkĩrĩria atĩa gũkua gũthiĩ njera matinona kĩrĩa marendaga no korwo metĩkĩra manyite njĩra ya kwanjia kũhoera bũrũri tondu andũ angĩ atongoria mena kũu aingĩ mena thahu mũingĩ mũno aingĩ maitĩte thakame mũno Ngai ndangĩigua ithuĩ rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ twanjie gũkaĩra Ngai tuthiũrũrũke bũrũri ũyũ wothe tũkĩhoyaga ndakwĩra mahoya mau andũ a mwena opposition arĩa me thirikari-inĩ mamangĩ join kinya mahoya mau maige Ngai ũyũ nĩwe tũkwenda
no gutire na andu aria kuonania atiriri njira ira twagirirwo kugerera kaini neberi ngai amarakarira mera ni ekumanina ri matigete matuko 40 ri maigwo horo ucio mehumbire nguo cia makunia magithaitha ngai nake muthamaki akimenya horo ucio akiuga ni ekwenda kumenya gitumi kia undu uriku akiro ndomereri yoka guku gutigarite matuko 40 ina ngai angaurania itura muthamaki nake ehumbire nguo ya ikonia umuthiri ni amangihota kuonithia muthamaki bururi urabatara mahoya ni ithui no tutire na wendo tutire ngwataniro mutina urumwe mathaa maitu ni mathira mathiite ona twe mathaa macohi Professor Paul Kifisho ajiriria atiriri na njokeria njira awila 10 ni agoka igongo na tariki 9 thank you na nderugo ithie muno ni muthuri ugwitwo ndagitari muriithi wa Kang'ara na ciamani wake makia Jubilee kule county ni ya Kirinyaga njago ithie muno cohi yes no kiona reverend ndamuona nyambede mwire ni uruta wira mwega thank you muno asante ni kwari muthuri wetagwo riri Joya yes Timothy Joya yes na muthuri ucio ri ndi kana ari okuo yes he is a retired reverend yes ona gutuka reverend watuka reverend utuka reverend kinya muthuri ucio tugithoma etagwo GHC na history ni twamuthomaga imagine no tutiathomaga ni uria ahunjagia aca tothomaga ni uria arugamaga akaria hindi iria afatari hindi ya thirikari ya Moi ona hurwo bara ya video kamwe ndonire arumeirio haha ndika hari St Andrews kana hari kiria ahuritwo haro nene muno bara ena kara no riu ri ucio ni arutaga wira wake na ni ngenaga riria urona kwinao matigarite mararuta wira wake wa gutetera muingi na gutetera ona andu ta Father Kaisa yes ona korwo acio ni mathi ona ugithire ririkana ngikuruka uguo Wanjiru ni erega kunjuria ni nani ure ndona gaburi hau gakoragwo hare kaga Father Kaisa ihari ya parena hetagwo tutana kinya marewa hari bara wiru ndakuhona ona ko ni mundu ucio rimwe na riria ringi ni guthia ukahinyiririka ukauga uria gutari gutarendwo kuguo no ni wega ukamenyaga atiriri ni wira wa Ngai uri he naguo na kanitha ri no kana utungata ti kurumirira andu uria mareka ni kurunga andu acio tondu aingi ni kura makomorite ukamarunga ukamera njira ni no wa kurumirira arumirire wa kurega rege no we no eka atia nona ni njira hari abati gukorwo muthuri irega gutuhe kiugo haha ri tago Bishop Kero wa kuria Nyahururu Bishop Kero agitwira ati hindi imwe ri